Oigithia riu ni ucenjetie tita tene riria andu maigithagia mahingite maitho. Nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela, itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela, na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate. Ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni cia 50/100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1.1 urihe deposit ya shilingi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Boku plot yaku muthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. We murata wa ma na wafata kuri ithui na nitukenagera we gutunyitirira. Faruthi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni go subscribe channel-ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira. Angikorwo ni ukwenda gutwika umwe witu thiini wa channel ya Faruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join area rigainie na kiugo subscribe no shagure gatagati-ini ka lifetime membership, Faruthi TV Partners na Faruthi TV Diehards. Faruthi TV, wega umaga na mucii. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrora. Mwathani nĩ ũtũgegetie, nĩ ũtũkenetie nĩ ũrĩa wĩkĩte, na nĩ tũragũcokeria ngatho na magegania maku nĩ ũhoti waku. We nĩwe wĩira witũ Mwathani, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe magegania maitũ. Nĩ tũgwĩtaga ũgeka maũndũ manene, nĩ tũgwĩtaga mũthamaki ũkaringa ciama, nĩkĩ mũthamaki ũtũhe Thursday ya mwanya na magegania thĩinĩ wa studios Mwathani, nĩgetha twarĩrie ngoro ciũrĩtwo nĩ hinya, twarĩrie mũthamaki andũ marĩgwata makinyĩte mũthia, twarĩrie mũthamaki andũ marona mũthamaki ta mategũthiĩ na mbere, nĩgetha mũthamaki mahotanĩra no meke maũndũ mega. Awa mũthamaki twa dedicate mũthamaki show ya mũthenya ũmũthĩ na kũrĩ we, twatangatha andũ othe maratwĩrorera, arĩa othe meoka gũtũrorera mũthamaki, hinya waku mũthamaki ũkorwo igũrũ rĩ yao, arĩa mũthamaki marorĩte twandĩkĩrĩa nĩ marahona, arĩa mũthamaki matarĩ na mawĩra nĩ mahe mawĩra, arĩa mũthamaki matahonokete nĩ marahonoka, arĩa mũthamaki marabatara kũhika nĩ mekũhika nĩ tondũ ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Awa tũrehe mahinya mothe ma ngoma rungu rwa magũrũ maitũ, mũthamaki mothe marĩa mũũru nĩ tũmarehe rungu rwa magũrũ maitũ in the name of Jesus Christ. Mũthamaki mothe ma mũcuka nĩ tũmarega, twatangatha wega waku Mwathani, twatangatha hinya waku, twatangatha ũtoria waku. Mĩri yothe mũthamaki kwarĩtio kinyume na mũthenya ũmũthĩ nĩ twamĩtuanga, maũngano mothe mekarutĩtwo kinyume na mũthenya ũmũthĩ nĩ twatuanga maũngano macio mothe, thakame ciothe igũitĩtwo thĩ kana igũitĩtwo nĩ irongoririo ũmũthĩ mothe nĩ twaregana, tũrũgamia thakame yaku ya mũtharaba, tũrũgamia mũthamaki na hinya wa thakame ya mũtharaba, tũndĩkĩra mũthamaki maũndũ mothe tũkwaria, tũgũtongorio nĩwe Mwathani, tũkwaria meciria maku, tũgũtũrĩkania nĩ tandũ waku Mwathani, tandũ we nĩ wagĩrĩire, tandũ we nĩ wĩkaga, nĩgetha mũthamaki nĩ ũrarathimana, nĩgetha mũthamaki nĩ ũreka maũndũ manene, nĩgetha we ũteo na wambarario, nĩgetha mũthamaki wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũratũhotanĩra na nĩ ũratũtongoria thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Wow. So karibu sana mũrori wa Barothi wa Thayũ TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ wĩ Kenya na diaspora. Ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa Januari yambĩrĩirie. Mũthĩ nĩ tarĩki 25 mweri wa Mei, ũguo nĩ kuga tũrorete nuthu mwaka. By the way, nuthu mwaka ndatamaka mwaka ũrathira kaũndũ bandi tika nĩ ũrĩa kwĩna moritũ bũrũri-inĩ, mũndũ wothe arakayona mwena wake nĩguo rĩu ngwĩciria matukũ na mwana marahiũha mũno, na ũguo matukũ marahiũha noguo tũrakuhĩrĩria mũthenya ũrĩa by the way na kĩhunjio gĩkagira ona hena verse yugĩte ũguo, hena verse yugĩte ũguo, no ti kũrĩ othe. Ũngĩthoma rĩu ya Mathio ĩyo thoma ya Thessalonike nĩ ũkuona. Okay, yes. Wow, rĩu koguo ngakĩhoka atĩ nĩ ũgĩkoretwo haha kuma aramithi twĩrĩgaine Thursday na Reverend, na ngũhoka nĩ ũkoretwo ũgĩtũrũmĩrĩra na njĩra njega mũno makĩria. Ngatho nyingĩ kũrĩ arĩa mathiĩte na mbere na gũ-subscribe, make sure no wa subscribe, make sure no wa click notification bell, make sure no wa join watuĩka mũmemba. Thengiũ mũno kũrĩ arĩa masapotaga ithaa rĩa kerĩ rĩa Reverend. God bless you so much. Ndĩreciria twĩ November na ndĩna marĩtwa mao rĩu ndĩna mo kwanja wiki ĩno twĩimĩte, no nginya ndĩmaneane mũkĩrĩa kwĩ mwene hinya wothe. Very good. Yes. Rĩu koguo kiumbe gĩkĩ nĩ mũgũkorwo mũkĩhoerwo na njĩra nene mũno makĩria, na it's actually a continuous prayer. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twahoera andũ arĩa ona in general ũndũ ũcio no ũkoragwo ũgĩkĩka, tondũ ũndũ ũcio ũkinyagĩra mũndũ binafsi ũrĩa wĩkaga ũguo. Nĩ kũrĩ mahoyagwo matangĩkinyĩra andũ othe, matakoragwo me mandũ othe, gwĩ principle itapara kũrĩ andũ othe. Exactly. Ĩtau ũngĩhoerwo andũ aru na ndũrĩ mũrwaru, principle ndĩra-apply tondũ ndũrĩ mũrwaru. Ona kana tũhoere rĩrĩ mũndũ mabiacara na thaa icio ndũrĩ na biacara, that is it. We no hairwo biacara na rĩu makasima marokera mũndũ wĩna biacara, that is it. Koguo ngatho nyingĩ kũrĩ andũ acio masapotaga ithaa rĩa Reverend rĩa kerĩ, no nawe ũngĩenda kũmenya ũrĩa rĩsapotagwo ũkũnginya kũhetũkĩra 0798008008. Thank you kũrĩ andũ arĩa makoretwo magĩũka gũkũ Barothi Studio still kũhũrwo mbica, na ona magatũhe mawĩra ma live streaming, magatũhe mawĩra ma kũmoera magongona mao video na photography. Na ũngĩkorwo wĩna igongona ũrĩa othe no wende tũrĩtware ĩmwe kwa ĩmwe, tũke na OB studio itũ, tũke tũkwĩre igongona rĩu wega rĩmemerekio, nĩgetha hihi we wĩ nja wa bũrũri ũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũrĩa ũrahanĩka kwanyu, ona okorwo rĩngĩ ndũrahota kũ-attend event kwanyu. By the way, no marũgamĩrĩre na thank you also to our online family, tondũ
tondu taru ko raringi kwao kwina igongona to ndarahota gukari akarugamirira igongona riu nigetha rikamemere kio hote kurionerera ku coke ngatho nyingi muno makiri ko no wende ndu tocio ugutukinyira kwetukira 0718 4433 0718 4433 mwirira ndikania na biru nigetha twaingira hangeiri tuthito buru ii wangeithia no gufuru nigetha tundashi break ni turathie rimwe ngeiri tugacirithania tukirikia riu ndironire hau riu ndonginya ndiharengare kioguo nigetha undu ucio tondu no ndamenya aingĩ ni marumagirira na ni muthia muciandikite kugo muthe magithania makirikia riu umuthi twibangite wega biu reke gutware kuria Bethel Gardens Kitengela na ndio producer na Bisha giki ni gikaro ingenda we uture ni handu ingenda wake no uture na no nyende ukuona mundu ungituma haha Gitengera okay ambe amenya Gitengera niku by the way Gitengera we Westlands is about 35 minutes. We get the expressway. About 35 minutes. By the way, wauma expressway kuma hau kuingira Gitengera is around 10 minutes. And unless ukora kajamu kahale round about yo kiingira. No kuingira Gitengera we wauma expressway hali Mlolongo it's 10 minutes. Wana waingira umira CBD ukore Quickmart supermarket iliyo hali ya Kianda wana wahetuka Nkare hali ya Kianda ukiambatirira ni ukuona Quickmart wocoke wone Ola hau he Ola ni hora ingira ndagika 6 waingira ri uratungwo ni estate cia hinya ta Acacia Premier Villas, Acacia Premier Gateway, Osoit Gardens, Baraka Gardens, estate hakuhi 10 na ni estate cikuite bungalow na flat roof. Dika na producer wina flat roof icio cia kwanja Acacia, dika ni Acacia Premier Villas hena flat roof cia hau uraciona nginya ukayuria cikendio ariku handu hathaka muno makiria Catholic Diocese ire nene muno ya Gitengera irio rini oyo koja ina mugunda munene muno makiria hau hena kindu gigwitwo ACK Diocese of Kajiado, hena AIC Oloika Church, hena Free Pentecostal Church Baraka bado naona nerio hau estate ni imwe na wacoka no thirie mashukuru maria meha hena the Bruce School, Acacia Crest Academy, Oloika International School, ndio na Kitengela what school irio within International School irio within koguo this is a face of Kitengela akoro ni ukwenda broti hadigitie broti 3 cia 50 by 100 in size na we mugunda-ini ni urona International Leadership University na Birika Airstrip na Ostrich Farm by the way ndirio haraihu still ni urahota kumiroketi wi mugunda-ini na kindu gigwitwo Kasiri Adventure ndenda hure mbica yani haha riu kuringana na indo icio ndakwira icio ndona haria ciko riu uhure mbica kwanje riu uraingirira hau uramba gucihetũku gatiga icio gatiga state ino nigetha ukinye mugunda-ini turendia million imwe cash uri hena mweri umwe installment 1.1 million uri hena mieri 3 deposit ni 200,000 ndigetie broti 3 akono ni ukwenda mafu uka inbox 0798 008 008 0798 008 kana ya CEO Phyllis 0725 342 987 Bethel Gardens Kitengela courtesy of Harvest Investment Properties Limited, going beyond. Roshokoro mwega kwa kwa ni kwenda mafu uka inbox ndo shokoro mwega riu tuingire githomo-ini riu tufuro. Karibu sana Reverend. No ngeithie nigetha mwana twagithania tureke ngwire na hendu mwana amahitie gukira kiria maundu me tigwa tindu gitutiagithania torikire tutambiriirie ndigona tugatambiriirie shu torikire tutambiriirie ndo kiria kiuga atiri ni ndakena tu ndaigua mutinageithania kugu ni hindi marambiriria ni kurikia twaringagia rigogo tumwendete muno tondu ngiona mundu aki-identify kau ni mundu a keen follower kwanja ngeithi ai ucio ni mundu araromera muno yes karibu sana nie Frodi dikena rudi na thayo wiki yako korwo twenjega turente Thursday yeah sure tugete na Thursday na tukiriega muno ona kuria ndandora turiega muno by the way na turathi na mbere tuye koretwo maha makuima na kuhinga turarikia rucio rucio ndio kwenda kesha nene to kesha nginagia the kia mwathani
Oh my goodness. Ruci ona twina mabata maingi muno mandikitwo haria tumagwithĩtie haria mbere. Hai mũrata ũngĩ wa Thĩkai. Nĩ ngũmũririkania. By the way. Ũrĩ wa Kĩarĩ. Nĩ ndamũnyita. Nĩ ngũmũririkania kwĩna Kesha. Nĩ akoretwo akĩnjũria nĩkĩ mũtakuona Kesha. Kwĩna yo rũciũ. Baitha tũtiĩrĩgĩte Kesha. Na nĩ njũĩ ndagakwĩrorera. Ajeroragĩra nginya wĩra-inĩ. Wow. Na arata akwa aingĩ mũno. Ngwĩciria nĩ ngũ-introduce na arata akwa aingĩ mũno. Ona harĩ angĩ ngatũma rũciũ. Ona he angĩ matũmĩte anga Tuesday we. He angĩ ndatũmĩte Tuesday. Rũciũ nĩ amenyanga nĩ ta maita merĩ. Aya. Ona mũtumia ũyũ wa mũndũ gwĩtwo Mũcimuri ndĩrakũmwĩrire nake agwethe. Aya. Na rĩu kĩroga kana tũgũtiga gwĩtwo vijana. Teria ni wa ukera kurete ndukanatere Kesha yo. Ndiria. By the way ngakorwo kũ rũciũ. Tũkũrora ũhoro ũcio Lilian. Nĩ weka wega Lilian nĩ kuo ũguo. Nĩ gũkoindu baitĩra mũtambo. Nĩ gũthiĩ Kesha. By the way nĩ wĩrĩgĩte Kesha. Anga wĩrĩgĩte Kesha hĩndĩ ĩyo onire mũtumia. Anga nĩ Gari ya mũico. Nĩ wega gwĩcoka nginya. Wewe usoka Kesha-inĩ ngĩkwĩra ngĩino wega ta andũ amonire Kesha-inĩ nĩ wega gũcoka Kesha-inĩ ngĩkwĩra. Anyway. Wewe ndũgũkorwo Lilian nĩ wa ũkĩ. Ndĩngĩre kũnjĩra ũguo. Wale tũrega mũno. Wiki ĩkorwo twĩ njega mũno. That's good. Na Frothi nĩ ũgatũhoera ciana iria ci university mũno. Tondũ ndĩna cases iria ngoretwo ndĩna cio nĩ cia andũ arĩa me university. Arĩa magraduate me university nĩo maragũrũka. What? Yes. In fact cases iria nĩ cingorete. Andũ arĩa marehetwo recent andũ arĩa maragũrũka nĩ arĩa mathomete. Ukona ngo maratagĩtie andũ arĩa marathoma to mena destiny nene mathi handũ hanene mũno. Ndaiguire ũru mũno Friday ndaiguire kũrĩra. Ndehirwo mwana a university na aragũrũkirio oro ũguo. In fact arehirwo nginya nĩ aciari ao na aciari ao na matiĩtĩkĩtie mahoya ma force rutaro nĩ agũrũka na thibitarĩ nĩ aremwo amũrehe. Merirwo nĩ mũndũ ngima mũrehe. And we thank God by the way Friday taũ nĩ okire na Ngai nĩ mũnene mũno Barothi tondũ Tuesday nĩtwanagĩrwo kĩama after mahoya by Tuesday nĩ mũhonu. Na nĩ andũ mamenye kũgũrũka ti kawaida. Gũtirĩ mũrimũ ta kũgũrũka Barothi. That is it. Niĩ njuga andũ magũrũka tondũ maũndũ ta mana kana matatũ. No ũgũrũke tondũ wa rũracio. Koko nĩ icio cia rũracio. No ũgũrũke tondũ icio cia rũracio. No ũgũrũke angĩkorwo hena kĩndũ kĩene ũgete. Mũndũ ũcio ũthire kũganga tondũ kĩgongona kĩrĩa gĩkũtwo hau kena gĩtũmi koguo no ũgũta gĩtũmi kĩrĩa. No ũgũrũke angĩkorwo we mwenyewe no ũrutwo sacrifice. No ko hena marho marakuma thutha ũrutwo sacrifice. Ukona mũndũ ũcio nĩ agũrũka. Tondũ hena operation cio iramuma thutha kabisa. Na no ũgũrũke tondũ kwanyu gwĩka pattern ga kũgũrũka. Okay. So Barothi njoĩ maũndũ macio mana. Mama ngere nĩ tũ sub branch. Tũ sub branch tũkaga. No maũndũ macio nĩ mo major matũmaga andũ magũrũke. Na ũguo ndaririkana atĩrĩrĩ. Ũngĩrora maita maingĩ matũra marĩa tumĩte gũtiagaga. Andũ ta acio no kaigua nĩ gũthũkirio na arĩ mũndũ mũthomu mũno arĩ professor arĩ mwarimũ arĩ lecturer. Barothi nĩ ndĩrakorwo gwitũ kwana gũrũkwo. Ndirarĩ ho gwitũ. Baba mũnini anagũrũka. Ona kona rĩtwa rĩragũrũkwo. In fact nĩ mahoya matumire kĩndũ kĩu gĩthire. So nĩ njũĩ to pattern tũ tũgotwo ikũkona family kwenda kĩndũ fulani kĩreka atĩa. So na mũirĩtu ũcio nĩ agĩnĩtwo nĩ arahorirwo. In fact kĩrĩa makirie wiki ĩyo Barothi rĩ nĩ mũtumia ũmwe ũramakirie mũno. Mũtumia ũmwe ũrakuĩte mwana ũmwe nginya ritho rĩake. Ritho rĩake rĩgakuo nginya ndarona na ritho rĩu na agacoka mwana ũyũ in fact kanua akahũga haha ũguo. Kanua mwana kanua atingĩ operate ona ngere no arine kanua tondũ haha hatingĩruta. Mwana ũmwe hande tarĩ stroke akwa mwana ũcio nginya guoko nginya kũgũrũ aragĩtũra no ta kuma hau atĩ kuma gũkũ thĩ kombata kũrĩ igũrũ gũkũ kanitha-inĩ no atigire 2 hours. What? Yes 2 hours tondũ ndangĩhota gwĩka ũndũ ndangĩhota kwĩgarũra na mwana ũcio mũtumia ũcio na ta imagine erirwo nĩ mũndũ atũthikĩrĩirie haha magĩũka kanitha-inĩ no menya auma kanitha-inĩ mũtumia ũcio aratwĩra Tuesday na okĩte na Thanksgiving okĩte gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũrĩa Ngai amwĩkĩire no the funny part nĩ atĩ agĩũka Tuesday rĩ twamũragia ũrari horo wao warĩ mũrwaru tondũ rona mũndũ aruga atĩ arĩ mũrwaru we mũkarigwo ha tondũ hĩndĩ ĩyo ritho nĩ rĩrona mwana ũyũ nĩ araria wega nĩ arathiĩ in fact akinyũkire harĩ gĩthiĩ gũikia bahasha Thanksgiving tũkĩmaka atũrũ nĩ mũhonu in fact kĩrĩa kĩama kĩnĩ atĩrĩrĩ arahaga kĩama kĩu gĩa atĩ arakuĩte mũno mũno nĩ arahonire akaraha atĩ koho maratũtĩ maganganĩte gwetha visa ciraumire nginya yake visa ya gũthiĩ na nja akaraha kĩama mwana wake matiranagĩria amũrehire kanitha-inĩ mwana atĩ akĩona rogo ya kanitha harĩa atĩ akiuga nĩ twakũricwa ndutura atĩ nĩ twamba ndutura mũtarafa-inĩ nĩ ora
na ndeterire mahoya ati ona hare muthoroba-ini hena ndutura nyambe ati kuu ni kwa ngoma isi na rogo ya itore ya kanithari ikoragwo hari na kamuthoroba then hari iguru ri hena ndutura romboka kona ni we believe that finish work of the cross na work of the Holy Spirit no ru weri augire te ona ndutura ya bitwo muthoroba-ini kuu ni kwa ngoma akiura ruma mwage je gutegana nake asha mwage mwiratiriri tiga komakio te ni ora azonge zini akinyagithia maguru make kigogona-ini ni ohorwo no mena ugo horirwo athire makenje kwa ni materanagiria toro uguo wira ni graduate mundu wendete wira ni nderonire wira na ndahoirwo no mamuao ati hende ru uguo ni acokire kimwitikiria nake no kuhora rohorirwo na rĩngĩ bũrũri kwa andũ matũthikĩria haha rĩngĩ ciana cio nĩ ciathomire na itirĩ ona mawĩra ona ciga mawĩra makagwo no wĩtĩkĩrie Ngai atĩ Ngai nĩ ekũhotana aiko cio nĩronire wĩra onake waku nĩ ekũona wĩra tondũ ũguo nĩguo Ngai ekaga na Ngai ndahana mũndũ ũrĩka kwĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ no eke nginya kwĩ mũndũ ũyũ he mũtumia ũrangĩrĩirie mũno na arokire acerirwo mũno atĩ ngĩthi kũmũhoera anyitire guoko gwakwa tige mũhunjia ndũranjĩra ngwĩre growth yakwa nĩ ĩrathirire arokire acereirwo rĩu ndĩranoga kwaria na andũ ndĩramwĩra kaitũ moya tio kĩrĩ moka twaria na hĩndĩ wengi mũtumia ndĩmũigĩre mwaka ũguo rĩ anja botige no konero na ihenya nĩrathirire ina growth ĩrarĩ haha ũguo neragwo nĩ ndagĩtarĩ nginya operation ati okire ngĩmũhoera ati wohoire mahoya mena hinya mũno ndikĩo mahoya mena hinya nĩ marĩkũ mahoya mena hinya mũno na growth yake disappear ndagĩtarĩ ahũrire mbica igĩrĩ na ĩraga niĩ ngũkĩte tũgũcokia ngatho tondũ ndirĩ na growth rĩngĩ na kwa bũrũri andũ rĩothe matũthikĩrĩria na rĩngĩ na growth no wĩtĩkĩrie Ngai egwĩka na rĩngĩ kũhotanĩra na ĩka maũndũ manene mũno bũrũri ũndũ ũmwe ũcio ndĩrenda kũgweta ngĩanjĩrĩire nĩ atĩrĩrĩ na nĩ maũndũ mambati gwĩtagwo mũno na ndĩrendaga andũ hoya ndamwĩrire ndathomire white testimony ndathomire intentionally ndina testimony bũrũri icia andũ makoretwo na thĩna wa masturbation magathikĩrĩria tu samo icio magathikĩrĩria kĩndũ kĩgathira magokoretwo na andũ makoretwo na thĩna wa gũkorwo enyewe matingĩhota gũikara ũguo matamasturbĩtĩte ngera monekanĩra na tondũ he kĩndũ gĩikara gũkũ na gĩkĩ niĩ ndingĩgweta mbere ya andũ no he nao maruta testimony makauga niĩ masturbation ĩrangiĩte na nĩ ĩthirĩte so akorwo nĩ ũgĩtwo na masturbation ĩrĩ Ngai nĩ ũkũririkana ũkũhotanĩra na eke maũndũ manene na nĩkĩo bũrũri twĩ haha nĩ ta andũ wa Ngai yes that's good na rĩu bũrũri ndĩkene tondũ niĩ ndĩamenya Ngai nĩ areka ũndũ na rĩngĩ bũrũri he mũndũ hana rĩngĩ wĩna allergy taru hena testimony yakinya hatha icio praise God referred testimony healed from fibroids allergies and bleeding I celebrate God no igwa rena ke fibroids allergies na bleeding no cio we hana ina allergy na bleeding ndĩtĩkĩrie Ngai ona kwandĩka testimony teyo atĩ nĩ honetio kũrĩ allergy na bleeding icio tũgĩthiĩ na mbere daimono bũrũri twakĩonire ũrĩa ciĩkaga ciĩtagĩra hĩndĩ ũraheo mwana nigetha ati ciurage mwana no mwana akahithwo na nĩ tonire he debate nene bũrũri ikoragwo kũ nĩ ndamirogire hĩndĩ wengi debate ikoragwo debate ya foreign angels and demons tonda kũrĩ hena theological debate na tondũ hatu tũtingĩhota gũcothire maũndũ ma hĩndĩ ũkanja tũcothie maũndũ ma theological debate rĩ nĩ tũkamĩrehe no tondũ thaa ici ti theological debate eke tũtige kũmĩrehe thaa ici nĩ tondũ he andũ mogaga atĩ daimono rĩ nĩ tofauti na foreign angels na nĩ debate ikoragwo nene mũno magwate foreign angels rĩ tugaga araika nĩ maroho na daimon nĩ maroho no makogo foreign angels rĩ nĩ irĩ mwĩrĩ spiritual bodies no daimon itirĩ mwĩrĩ magwate foreign angels matiĩtĩkĩtio ikara gũkũ thĩ maikaraga gũkũ igũrũ na koguo matikorwo daimon nĩcio operataga gũkũ na koguo bũrũri hĩndĩ ũkanjia tũdebate maũndũ macio theologically nĩ tũkadebate maũndũ macio mothe no tondũ thaa ici kĩrekera tũmatwarie maũndũ ma nĩgetha tũteithie andũ fulani nĩgetha nginya ũkĩhoya at least ũkorwo na understanding ya kũmenya ũrarũa na kĩu nĩkĩo gĩtũmi bũrũri nĩ wega harĩa twakinyĩtwo nĩ atĩrĩrĩ he twambe tũcoke hau kũgũrĩrio 12 tũcoke hau kũgũrĩrio 12 kũgũrĩrio 12 ke tũcoke hau nĩgetha tũteithie mũndũ wĩ haha kĩndũ tuonire atĩ Saitani aharũkio kũrĩ igũrũ etagwo Lucifer no kagũkũ nĩ kwetirwo mũcukani akĩheo marĩtwa mangĩ mothe tũmoĩ na tũkiuga ndaharũkire wiki aharũkire na araika 1 na araika acio rĩ magĩgĩũka makĩenja ũtuĩka nĩo arĩa maikaraga kũrĩa itĩ-inĩ ciake maratungata nao kana nakĩgĩa nginya na daimono iria cikorwo nĩcio irahinyĩria andũ mũthĩ no ndĩ tũcũthĩrie hau tũthome kuma mũhari wa 12 Kũgũrĩrio 12 yes Revelation 12 yes 12 verse 12 hakĩrĩ ũguo rĩ gĩkenei igũrũ rĩrĩ ona inyuĩ mũtũire kuo thiĩi na haro-ĩ ona rĩo
iria riria inene amwinyuere mucukani ni amwe dikane korokeire actually kurukiire actually tado ona meaning ene muno ni atiriri umenye bare no yari guko iguru no agicoka kiharukio thi kukira tiri kukona bara what the inhabitants of the earth are me okuthi mena bara na aria meirie-ini ndathoma bacio itanajiri ntado ariri agwe kingdom adomo thomete muno maundu maya no ndikora gutinda gitaririe muno ri tugaga atiriri in the kingdom of Okot muga kwe heaven si kumi na there are 7 kingdoms of Okot. Kingdoms ya kogomari masi branchaga no he major iria to the major 3. The kingdom ya maine marine kingdom, kingdom ya thenyomo na ya riera-ini. Thini wa riera-ini okena branch ni kiganitio. Kogo no iria to major ri ni ya maine thenyomo na riera-ini. So for the hemaro ni kiona version ya turatiriri inhabitant ere methiri mena haro. Tando hede Satan ya haro kirio ri daimono cio kirio okuthi. Ko he daimono ithamaka okuthi. We kingdom ya lad ithamaka guku na maine tando kwi maroho mathamaka maine ni kunikana hede Jesu gira atiriri daimono ya igatori ewa thini wa mundu ri ethi korwa kundu guothe iyo kundu guothe igetha kana hena kundu kwina mai yaga ri igacoka kuria raumite. So meaning daimono ni ciendete maine na nikyo kwi mari na nikyo tucita majini majini wa mena maroho maine from maji ni maroho maine na nikurikana kinya hede Jesu igetire daimono ciathire ku maine. So ni kuri marine kingdom maroho na ni kuri kingdom ya marine na kuri iria inere rukuri rungu no ithu toye maine uguo rungu ni kuri thamaki rungu ni kuri maroho ni kuri kinya barabara kuri kinya makambuni ni ona trust nyingi githondekagirwo ku acha igure ndauga ni kuri kaheri motho hoire mundu mogitwira cithondekagirwo ku nyingi cithondekagirwo ku mosiko mukarehero nyi mugacihũthĩra ndeme no njurie kiurie kiri iteko na thaici kombo gucokia njurie na riu alafu kogo kwena thamaki kundu kuriku haya na kwena thamaki guku ki na riu ni ndagunia baruthi mothamaki maya ni makopoetaga haya take guthiki vasimu haha tuthie mariko-ini ndamaka niguo baruthi kwi nona nginya guku thi ukiri thamaki na nikiona nginya kwenda mahuthagirwo guku riera-ini kuri thamaki waguo kwina fabe ni athamakaga na kwi mara kwina thamaki guku riera-ini kwina guku thi na maini gwe farafara kwi manyumba kwina makambuni ko marathondeka indo makambuni marathondeka nginya mathabuni ona makambuni ma nguo na kio he nguo cima nginya kuu nguo ingi andu ingi mekeraga ni cia kuu ni kuri nguo cia kuu to ni kuri makambuni ma nguo kuu iria-ini nginya irio ni nginya irio cia kwao ni kuri kuu na taru he mutumia mokire kanitha ndakwirire akendia mathire iria-ini ri magikia tu matumbe mugwanja maikia matumbe mugwanja ri mekorire kundu kwina nyumba na kuguthi maigirire thi he ungwirigite kungora mathire desert-ini makiguthi itumba makingira na thiini koguo nginya thiini mo ni kuri thamaki maingirire na thiini mo maigiria hau itumbe marigithire hau makingira na thiini na ni handu homo no ni maigirie na thiini. Saitani efani muno. So kwema no nigire to assume maundu matukona ta matari kuo no mekuo na nikio to nginya tiri uyu no gutahike to kuna muthamaki marana makira kundu guku na ndakuria andu aria ma satanist matiikiraga na thikiririo wega muno matikinyangaga tiri na maguru andu aria mathiite kingdom ya Okot makona iratu cia ngoma to no moyo tiri uyu ri matingiukinyaga na mwire guthie na mbere na ndenda ngunie baruthi bara Jesu agereire ya maroma ya huranaga namo itarathi kuingira mundu ende kuingira haha uguo ngoni he bara ruire na hurana mathamaki moigana mothamaki mothe matatu maroho ma maine maroho ma riera-ini na maroho ma thenyomo mothe mabicanaga na Jesu mariko-ini muharua wa thate yes mariko-ini muhari wa thati yes agicoka akiuga atiriri tuhananie uthamaki wa Ngai naki kana tuheane uhoro waguo na ngerekano iriku nitaka hindi ga karatari ko kahando tigana thoma horo za tafai tigana parable thoma horo za tafai that 5 na muthenya ucio hwaine wakinya akimera nituringe murimo uria magitigana na kirindi kiu so ne Jesu era ruto atiriri turinge murimo uria ungi magitigana na kirindi maringe murimo uria ungi wa iria makimutwara hamwe nao marikabu-ini oguo atarie na kwari marikabu ingi ciatwaranire hamwe nake na gukigia kihuukanio kinene kia ruhuho
na makumbe mamae magitonyia o marikabu-ini thiini magitonya o marikabu-ini thiini tanyita wega muno kwina ki baruthi kwina one ruhuho na kwina ki makumbe kwina ruhuho na makumbe ndokariganirwo urikene Jesu athiete ku Jesu athie Gadareni nigetha athie karute daimono mundu wa turite mbere-ini wina daimono koguo Saitani ekeria rais o ni Jesu athie muona uria umenye muona ucio ri ndagutarige kuratiriri muona wa Gadareni ri nigo thondeketwo a demonic altar tando hindi Alexander the Great ajire guthamaka ni athondekire demonic altar ya ngai etagwo Zeus na ngai yo ni yathenjagirwo ki ngurwe koguo ngurwe iria ciarithagio muona uria ngiri ciatiarithagio nigetha iriagwo mucii ciarithagio nigetha kigongona kiria ka ngai etagwo Zeus ri githinjirwo ngurwe iria nigetha daimono iria ikene koguo nake Jesu roroga murimo uria ungi nigetha athie karute mundu ucio daimono urikene mundu ucio ri Saitani amenyaga na assignment nene muno tar mundu ucio akorwo ri athire Dekapoli akihunjia matura 10 in fact Jesu thie hunjia Dekapoli ahunjirie matura 10 meaning 10 cities meaning ari mundu ari mu missionary na nikio ngomathokagie mugabo wake mandiko mugite tura mbere-ini augagiriria nikije tomaga hinyiriria uguo ni tando ngoma nemenya mundu ndamurekia ni ekuhinyiriria muno koguo Jesu akiriga murimo uria ungi Saitani akeria rais ndikumwitikiria akireha makumbe mairia-ini makumbe mairia-ini bũrũri makosagwo niki ni marine kingdom uthamaki uria wa ngoma wiria-ini warehaga makumbe wata ruhuho ni uthamaki uria wiria-ini tando Saitani athia kuhura na uthamaki wa thi nyumu aragutega na ngo ciothe ndigereria riu umenye Jesu Kristo ri arathi kuhura na ki no thamaki uria wa thi nyumu mwena uria tando arakora mundu wina daimono athie kumukura daimono as one no ri watana kinyari aingire marikabu na ruto wake kwagia na ki kihuho kani ruhuho ru marera-ini meaning muthamaki marera-ini marataki ndagathie haya namo mairia-ini ri maramwataki na makumbi tando wathi kuhura na wathi nyumu ri ni uria wagurukitie mundu uria koguo ni muthamaki maigana maramwataki na nikiro na Jesu Kristo ri nikigeto matumenye guno juria no ruhuho reketone kana ruhuho thoma tone kana ruhuho ketone tuthie na mbere na gukigia kihuhukanio kinene kia ruhuho namo makumbi ma mai magitonya koguo hena indo igiri ruhuho na makumbi na ndukariganirwo hindi ya Ayubu gukire ruhuho hindi ya Saitani ahoire rutha arehire ki o ruhuho meaning ruhuho ni turaruona haya thira mbere tone Jesu ekire atia magitonya o marikabu-ini thiini marikabu igikienda kuiyura mai we nake ari muthia-ini wa thutha wa marikabu akomeire muto etoro ru hau niho itakenagio niho nona mamwikitie kutomo ndiko mugita mamwira makimugĩa haria thutha hau niho ni yatangenagia ta imagine Jesu thutha na we Jesu hotie korwe mbere no mamwigete thutha nake kemenya mwanjiga thutha ni uguo agicaria kamuto agikomera mbere hau muthia-ini wa thutha wa marikabu akomeire muto etoro makimukiria makimwira murutani githe ndukuria tukiura nake agiukira agikania ruhuho na akira iria atiriri kira uhorere arire ki iria na ruhuho ki atia komo isi kira niki kiwarakiria ruhuho karakira kana uraigua kana kindu kiraigua in fact the Bible egitho he rebuked niko koma komire kire gikomago ne daimono no ruhuho arakoma ri ararokoma niki taduru te ruhuho ando mathomete theology few ni mwe ruhuho rurene demon ni daimono yahuranaga naho matigakinye murimo uria ungi na bũrũri ugu ni guthia na mbere hingo ciothe kwina progress hingo ciothe roga murimo uria ungi hingo ciothe rakwa from one level to another ni kuri huho ciukaga ni kuri makumbi mokaga Saitani akarehe huho akarehe makumbi huho iraho ni uthamaki wa riera-ini makumbi uthamaki wa iria-ini nigetha ndukaringe murimo uria ungi tando ina assignment murimo uria ungi na nuga mundu uthi uraturorera ti huho ciothe urionaga ugakaga guciarĩria kumbe kira ruhuho ruru ndogonyite ciana ciakwa ruhuho rungirwo mirimo rugoka ukarukiria ruhuho rungirwo thina rokire kwa Ayubu rokinina rokimomoragia nyumba ni kuri huho ciukaga tando he uthamaki wa riera-ini na wa iria-ini na kire Jesu kire ni gukoma komire niki tando cikomaga to ni daimono ugu niguo Saitani ekaga Saitani angiona baruthi wina kio mono guteithia andu no amobola ici mothamaki mothe ukona thi nyumu ni rokirirwo
wathi nginya irie hena mahoma majini maratu momoko injiririe ogona nginya rera-ini ni ura affectwo so no ru hakire kirangenia Jesu no komakomire tacokera hau akomire ringi hau ni hega ati we nake ari muthiaini wa thutha wa marikabu gakomeire muto toro makimwira murutani ithe ndukuria tukiura nake agiukira agikania ruhuho na akira iria atiriri kamutie eka atia na boa na akania ki we ruhuho ndagukania gikania kirukania acoka makombe eka atia akira iria atiriri kira we kira akirie ciothe we ruhuho kira makombe kira na futhi muthenya umuthe ndenda twetekanirie anduthe maraturorera ruhuho ruothe rwe gwaku makombe mothe me gwaku mane turamakiria aiko Jesu ni amakiririe ri ona no tumakirie rikana turona makoso neki ha tatiga tuone di chapter number 5 roka chapter number 5 iyo hau magikinya murimo urio wa iria bururi wa Agerasi na arikia kuma marikabu-ini ihinda o riu agitungwo ni mundu woimete mbirira-ini wina ngoma thuku oga mari iria-ini ri ni atoria maho mari mumba iria-ini na riera-ini no rike murimo urio ngiri akorwo ni mathi nyumu so only the maki fool uramukora no nake matiramenya akuite uthamaki wa Ngai so agithii guhanekire tatiga tuigue wa tuire ku mbirira-ini na gutire mundu taboti atorite ku mbirira-ini timanye daimono icio muthorako mbirira-ini mundu afatie kore missions akihunjia mbirira-ini futhi ne ndigana umuthi he maroho matorite kore gutagirire ne ndigana umuthi kwi maroho mamutumite makorome position itare yao oreka mbere-ini gwika atia kwa makumite ugakora karia yaku ndu are mbirira wa miro ndunaga wira mbirira-ini kwa ndwakuo kundu no tare siria ndu ona ndiona ata wathome ana gukira ndu mamona ni makwire kaita kunia kanitha wa sarito we rirwa atia we kanitha cio kene we muono ni wakwire tondu saitani arakuonia uguo mundu utikwenda atatiga tathoma nigi hau no wega tunyite wega muno aha ati na arikia kuma marikabu-ini ihinda o riu agitungwo ni mundu woimete mbirira-ini wina ngoma thuku watuire ku mbirira-ini na gutire mundu ungihota gucoka kumuoha na kindu ona munyororo ni gukorwo takejuri furuthi matihoto na andu makio ni marehetwo kanithini mohetwo na munyororo akiriguo so andu ona mageragia kumuoha na munyororo na mikwa no ti mundu hota kumuoha so daimono sistia daga ateithio nginya ni andu kwa andu mageragia kumuteithia na kumuoha munyororo makaremu ni andu gena gonyo mothe faruthi mageretie guteithio ni andu no tondu daimono icirie matigeteithika ugire andu makiri guteithio nginya hiko irogame no magatua ngakire mateithio nakio uguo mundu ni agiri guteithio nginya kugirwo biashara no menyororo agatuaga tondu daimono iri ramu mathutha stinge mwetikirige biashara akagiri guteithio nginya gwetherwo mundu no ngoma ndangitikiria rugamie kihiko uguo niguo mandiko marauga ageragia kuohwo no agatuaga agacoka kuria arafu taketone hau nigukorwo anohwo kaingi na bengo cia maguru na minyororo na minyororo ikaga thura na minyororo ikaga hinya wa kumuhoheria sorry na hingo ciothe tuko na muthenya kuu mbirira-ini ona irima-ini atuire akayaga na agetemangaga na mahiga imagine atoraga utuko na muthenya akayaga agetemangaga guku na tu urenda ni maroho maya mamuhinyagiriria lu ndenda basi ugene getha faruthi nyanjiriri o muthe ndera ufundithia nake ona Jesu eharaya akihanyuka akimuinamirira akianira na mugwambo munene akiuga atiriri twina uhoro uriku ithuĩ nawe Jesu mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno ndaguthaitha na Ngai ndukanyarire tondu we ni amwirire atiriri ngoma ĩno thuku ndume thiini wa mundu uyu agicoka akimuria witagwo atia nake akimwira njitagwo Legioni tondu turi aingi so ndikanira igua riu Jesu athimwo no uria amba tondu thamaki uria wa mai-ini no thamaki wa riera-ini athimwo no uria ri akoni thamaki wa thi nyumu akoni mundu muguruku akoma ngoma ĩyo yume ngoma ĩyo anjie kuyaria oka mwinamirire na imagine mundu uyu mwinamirire na ngoma anjie gwitetera mbere ya Jesu Kristo ndo gwatuingate ki no ngithoma handu hau ri kiri gituma ngoma ire cietetere tondu kuguo na kigongona na hau ni ho borothi toka ucothie mundu ma deliverance thina ukagira ho tondu family kwiko kuna kigongona kiuru ogeri ukuma daimono ni irigagira ku
tono na hairo gasigathie ta ndorire kwena kigongona na nikio Jesu nigetha atoria amenyire haha ni ngoni ore gwika ngore ici irutagwo gigongona kigongona gia guku iritumaga ndaimono nyite area ici na nigukuonia nigukona kindu gitagwo the strong man thini wa area daimono kwena daimono citagwo the strong man andu fulani maigitwo kandi daimono fulani igitwo area fulani imahinyagirie na kiundu fulani ukona area he kiundu fulani kihinyagirio ni daimono na ti kwenda ni daimono yanyite area ona family kona hena a strong man thini wa family yo kona kiundu fulani rigia family yo tando kinyitite kundu ku uguo niguo Jesu onire aonire athukangie magongona maria mari ma ngurwe nigetha daimono ici tukone handu ha kwinyitirira koguo Jesu hindi atorio mundu uyu ri korona ni ki atoririe uthamaki wa maine uthamaki wa riera-ini no thamaki wa thĩ nyũmũ na gĩtũmi kĩrĩa atũmanya thĩinĩ na hau bũrũri-inĩ atĩrĩrĩ nĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ thaa ici maraturoya maikoo mena guoya mũno rĩu nĩ ndaitwo nĩ majini nĩ ndĩragio nĩ maroho moru ũmake ndĩenda gwĩra ona ngĩtaria maũndũ maya Jesu nĩ atoririo mothamaki mothe me matatũ mairia-inĩ ma rĩera-inĩ na ma thĩ nyũmũ koguo ona ngĩgũtaria maũndũ marĩa ndĩrenda gũtarĩria ndũkagĩe na guoya Ngai witũ nĩ ũkũhotanĩra na nĩ ũkũririkana tondũ nĩ ngũria maũndũ marikariku mangĩhana ta mangĩkũgĩra guoya hanini Nigga ndambĩrĩria hau kwa fani twajire horo daimono umuthi ndaririe different natures of demons kwenye nature ithatu common cia daimono na ciũĩkaine muno na andũ matimenyaga daimono muthemba mbere kana nature ya mbere ya daimono ri ataketu tuthithio Mariko 9:25 Mariko 9:25 Tau no ne daimono tanu ne kuhena roho wa kuhenania no mekuhenania ni roho he roho wa kuhenania he roho wa tatabothome basi tone Mariko 9:25 na ke Jesu ona atikirinde no kiroka gitengerete agekania ngome yo thuku akimira ngome eno utaragia no taiguaga ati ngome ki eno so goja sosokera ngoma ino ati ngome eno utaragia no taiguaga niĩ nĩ ndagwatha uma thĩinĩ wake na ndũkanacoka kũmũtonya bũrũri no he kana gatiaragia na gatiiguaga no Jesu ndanauga kana aka nĩko gataiguaga koguo kana gaka nĩ kaiguaga na nĩ karagia no he daimono yakaingĩrĩte daimono nĩ etaragia na nĩ etaiguaga koguo daimono yakaingĩra ĩkĩnyita rũrĩmĩ tondũ ndĩaragia na ĩkĩnyita matũ nĩgetha gatikaigue koguo Jesu okire akĩingata daimono ĩtaragia na etaiguaga so umothe bũrũri no kwahe mũndũ esawa meciria no hĩndĩ mũno anyitire meciria make rĩu mũndũ ũcio ndanyitanagia kĩndũ no meciria make mesawa no ndĩ mũno nĩ etua meciria make magakorwo mesawa ũkona areka maũndũ macio nĩkĩ buthi niĩ nĩndeheirwo na matarari na mataraigua ona Sunday kana ndareheirwo na ndemene akaruta testimony nginya Sunday nĩ tondũ Ngai no nginya akaririkane ũkona mũndũ ndarari na mũndũ ndaraigua nĩkĩ tondũ kwĩ maroho manyita mũndũ nĩgetha ndakaigue so koguo he roho taiguaga na he roho taragia ũcio nĩ roho so these are different natures na ndũgũ kuonania nature ithatũ ya mbere rĩ he kĩndũ gĩtagwo the spirit of infirmity ĩyo nĩ nature ya mbere spirit of infirmity rĩ ĩatakaga mĩĩrĩ ya andũ daimono iria atakaga mĩĩrĩ ya andũ tũciga the spirit of infirmity na ici nĩcio tũngĩona thĩinĩ wa Luka 13 rĩ kuma mũhari 10 nginya 17 rĩ mũtumia ũrĩa watũrĩte inamĩrĩirie ũguo rĩ arĩ na roho wa kũmũhinyĩrĩria mani maroho marĩa mahinyagĩria mĩĩrĩ ya andũ nĩ kũrĩ maroho ona mũhonoku ũkora bũrũri marahinyĩrĩria mwĩrĩ waku maya marehaga mĩrimũ tareke tuone hau tũthome Luka 13 maya marehaga mĩrimũ the spirit of infirmity marehaga mĩrimũ Luka 13 cigana kuma 10 naguo ũhoro ũrĩa mwega ndũrĩ hingo takamba kũhunjĩrio ndũrĩrĩ ciothe Luka 13 mũhari wa 10 13 Luka ti Mariko Mariko kari kamundu getagwo John Mark ndaririkana rĩrĩ no tirati Mathayo angano andĩkĩte tiga arigari ugo ndatheka muno tiri ahotirwo athirwo tha cigwatio leta Biblia yangu Luka 10 yes verse Luka 13 mwari 10 verse 10 nake agĩkorwo akĩrutana thunagogi-inĩ ĩmwe mũthenya wa Thabatũ yes na rĩrĩ gũgĩkorwo kũrĩ mũtumia watũire arĩ mũrwaru mĩaka 18 nĩ ũrĩa agwatĩtwo nĩ ngoma nake nĩ ahocereire akaremwo nĩ gwĩtira ona atĩa akĩte atĩa agwatĩtwo nĩ ngoma akaremwo nĩ gwĩtira Jesu akiuga atĩa nake Jesu amuona akĩmwĩra akĩmwĩta akĩmwĩra atĩrĩrĩ
mutumia uyu ni wehereirio murimu waku ndikano anyita niki tacokera ndero nyite barothi ne ndera nyoni atiri niki ekite ati nake agikorwo akirutana thunagogi thini muthenya wa thabatu ko ari kanitha-ini muthenya wa thabatu na mutumia ari na ngoma no ari kanitha yamuhinyiriirie na riri gukorwo kuri mutumia watuirie ari murwaru miaka 10 ko niki ekite ni kurwara ko na murimu ni uri agwatitwo ni ngoma ko murimu uyu warehetwo no ni ngoma na ugithoma koja githugu gitatiri and the spirit of infirmity roho wa kuhinyiriria koguo ni kuri maroho makosaga na hani goro nyitego muno maroho makosaga merimu no ko muhono kufiu no ni tando twi bara-ini na as long as tu go ku the farothi urarwa na maroho utangithiguru no nginya ritogana namo ono ko muhono kufiu ni ritogana namo kiria ngai akwirite neto makaria mutoria no ru maroho makwi maroho mari ha merimu na futhi gutiu mundu tarwaraga Yoga mundu othe ni arwara no ufati kumenya ndarwara ri ndi bara-ini koguo mutumia twite inamirire no ni roho watumite ainamirire no kire kigenagire mutumia uyu onoko he daimono ya mureheire murimo mano wathia kanitha na nikinjiraga andu ono ngikaigwe na murimo ndukanage kuhoya ndukanage guthi kanitha thio no konera kuhinyiriria nigetha sonore ngoma ikoda thiete ibada muthenya uyu nagetungania na Jesu no mimi ndahoire no yetho nyitwega muno ndanahoya he ko deliverance ai ibada ini Jesu amwona tatacokere gukorwo tu ibada-ini niguo gwatondu kwi andu mokire haha show-ini no igutuma maririkano hati undu ungi muka tu show maigue kiugo giki kuisha tina riri gukorwo kuri mutumia watuirie ari murwaru miaka 10 he mutumia waturite murwaru miaka 18 ni uri agwatitwo ni ngoma nake ni ahocereire akaremwo ni gwitira ona atia ndahota gwitira ni uria yamwikite nake Jesu amwona akimwita so ni kuhoya hoya aca kanitha-ini Jesu ni kurutanaga akiona he mundu era andu marugame akarigwo mutumia cio ni arugamite itandukirwo mutumia ro narege marugama we ndaroneka akimwitwo kahambire akiona sa kimenya tandu ni ngai kimenya ni ndaimono ra muikarira koguo ti kuhoya hoire athiite kanitha athikiriria kiugo witikio kiambatira Jesu aririe kiugo tu Jesu ndagiania na ndaimono akiwa ndaimono no yahinyagiriria mwiri so ni kuri ndaimono farothi specifically si hinyagiriria miri andu si kurehe mirimu farothi na nikugweta hani kumenya ni debate go introduce haha mirimu ndire hagwo ni ngai atumu 10 turacoka hau waru wa 18 tugucoka hau aya atumu 10 yes waru wa 38 naguo ni wa Jesu wa Nazarethi uria Ngai amuitireirie roho mutheru ona hinya na akiagicanga agikaga maundu mega na akihonagia andu ari othe matoire manyariragwo ni mucukani akihonia andu othe manyaragwo niki mucukani ku no roragia andu ni mucukani enda utonyaria kono tonyariru ko saitani no nyariraga andu na mirimu thuruki spirit of infirmities nukurikana nginya foro hende ahoire maita matatu eftori muiguore wa muhinyagiriria no gure o ni mutumo wa mucukani yari ndaimono mutumo wa mucukani ndai kore murika wa Ngai. That's the thing. Ya muhinyagiri koguo the spirit of infirmity atakaga miri ireheki mirimu koguo ni kuri attack ya miri na mirimu through spirits ya infirmities. Number 2 nature yake is a seducing spirit. Nature ya bare ni spiritual infirmities, nature ya keri ni seducing spirit faru ni godo nyito ega muno ile haga false doctrines ati Timotheo wa bare inya ni hori koguo tona henda imuri cia kurehe mirimu sikataki miri na kugwate no kwa murimu tikugwate ndore muhonoku na tikugwate ni kuri ati utarugamite wega ni bara tando twithi no nginya turwe na buri tukana heni ati ndie ndiroraga ati ndi muhonoku ni uguo kona igoro haha twiri kire tu guarantee tu ati ona murimu woka ndungigutoria tando wina hinya gutoria murimu uria Timotheo wa mbere inya muhari wemwe no riri roho ni oigaga
Atekuhithirira no ni ugaga atekuhithirira akauga atia ate matuko maria mathutha andu amwe ni makeherera urutani uria wa witikio wa witikio marumboyagie maroho maria mahenanagia na maroho ma daimon maurutani ma daimon so seducing spirit maroho maria mahenanagia so ni kono maroho metagwo seducing spirit ire iatakaga spirit ya mundu na ke doctrine njuru to nio marutanaga furuthi umuthi kwina andu ingi mena seducing spirit maroho makurutana na marutana doctrine iria itari njega na ni kwenda furuthi unyito wega muno ni tandu kuringa ciama ti kuga we wa Ngai ndikano igure ndauga kuringa ciama ti kuga we wa Ngai Athesalonike wa keri igiri kuringa ciama ti kuga we wa Ngai muhari wa kenda wa faruthi ndio mehane harito faruthi kuhonia mundu kionje faruthi kuhonia mundu gitumumu tikuga ati Ngai ati wina Ngai asa ona maroho mani mahonanagia Athesalonike wa keri hau mbere ni wa keri igiri wa keri igiri kenda na kesho muregi watho ni agoka kuringana na uria shaitani agakorwo amuhotithĩtie guka ucio ni antichrist agĩũka arĩ na uhoti agoka na uhoti wothe na ciama na ke ciama ona moriro makuhenania botige meaning kuri ciama na moriro makuhenania meaning ti ciama ciothe baruthi ciumite kwa Ngai na nikurikana ginya Jesu kiuga atiriri tokinya mucio matunikana ndo makerwo no warathaga no aringaga ciama no ingataga daimono no thie ndikoi so kuingata daimono baruthi gwika deliverance ti qualification ati we wa mwana wa Ngai ta no njurie na mundu ngingata daimono atena ti wa mwana wa Ngai ni cingatagwo baruthi exorcism baruthi ri ti ya Ngai ni kuri andu mothe taru menyeri aiko mundu ina daimono ra kugia ri ni kuri mathia thino uthamaki wa nduma ri maka empower ri magoka na daimono na hinya ukireria magakirie ria kugwika wande kwaria kumihoreria mundu mugoko ka ukirie mundu atia kwa family ini nduhuwe mundu mugo ni kana thija na kaigata maundu no kana kiondo kio ni igata na kiondo kio ni giathira gukire mundu wanjirie koma nigetha maciarwo mugagetirwo githija makenje guciarwo so muganda ni ruta maundu make neka maundu maria niki tandu ringi kiondu kire gikosetwo ni maroho o kana daimono ina hinya ukireria tiete ni kunina nina ni kuri okakiria so furuthi ni kuri nita ni kuri muthemba wa daimono wira wonde go seduce na ni kuna andu getha ici marahenera morutani na ni andu marathikiriria morutani maria rathikiriria ni kumenya ni mariko ni kumenya morutani maya ni ma Biblia kati ma Biblia abo tige na ciama abo ige kando ciama ni njega no abo cige kando morutani maria marutano mahana atia anike wanjirie muthenya umwe andu matige kurumirira ciama cia Ngai marumirire Ngai wa ciama that's a point tondu wa makio ni ciama ko mundu uri ukaga tu nigetha ciama kihanike Simon ni ore wale moragurire kore Samaria ri no mani kumugetaga ati andu gena ciama yekaga Afilipo bie kwa huje Kristo dikeria mari kumugeta terere Ngai a confirmaga kiugo giake na ciama na moriro ko wahujia kiugo kiu nikio kirehaga ciama tandu Ngai ni a confirmaga kiugo giake na ciama ko ufatio thio dikeria kiugo ciama ciuke furuthi no futhi gutengera na ciama Gwigo furuthi ni ariga haria keva ni ariga haria ugutengera hau ndonathi ni tandu doctrine keva cia rutanaga tandu ciama Ndani ningirwo kimwe. Ini ndonamenya kire roho ya rarigana go ciama ri arutako. Na nitona atiriri antichrist ni arigaga ciama meaning roho wa mufinga Kristo ni arigaga ciama. Ona toroguo ni omenya maundu. Ndotome atomo 13:13 tuthomere. Atomo 13:13 tuthomere. We. 16:16. Ini. Na ndio hau andu manyite wega. Tolu ni mune kwambia kuyona ti andu othe ri kwa ciama igeringwo kwa maho ndufati gutengera guthi kanitha handu tandu wa ciama thi ni tandu mundu ucio turuta gurutani hana ate rigwa kiringwo tureka turahanyukira ciama tukima tukuma kurigirira ati no nyuma Mombatha thie nginya Meru ni undu wa ciama no nyume hathi Nigeria undu wa kiama tandu wa kiama tu ketone turamakio ni kiama handu ha Ngai furuthi no ringaga kiama
tuguka havaruri aya na gwikinya atiriri tiriria twari njira tugithie handu hari one Paulo ndukate Ngai ti hindi mathiaga ha ati na gwikinya atiriri atiriria twari njira tugithie handu hari hahoyagirwo tugitungana na muiritu umwe wari na roho wa kuragura nake nionagira andu aria enewe umithio munene ni undu wa kuragura haraguraga andu makarehe mbeca na akiagiturumirira turi na Paulo akianagirira koiga atiriri andu aya ni ngombo cia niguo na ruga atiriri ati aturumirire turi na Paulo arafu andu aya ni ngombo cia Ngai asira uria wi iguru muno na nimekumuhunjia andu aniki ngombo cia Ngai araria makamaheni kuguo roho cio no amenya ini no amenya kuguo bũrũri tu mũndũ wothe gũgwĩtagĩtwo we ngĩkĩũĩ ona rĩtwa rĩku bũrũri nĩ njũĩ tagwo Isaka kuga nĩ wetwo rĩtwa rĩku ti kuga atĩ nĩ roho wa Ngai waria aca arabu taigua tina nimekumuhunjĩria ũhoro wa njĩra ya kũhonokio atĩ karauga atĩa kairitu gaka kina roho mũũru no karauga atĩ mekumuhunjĩria ũhoro wa kĩ kũhonokio na agikara matuko maingi agikaga uguo koguo Paulo ndamukuranite ona ino ni ndungata ona weri ugihitukira handu na ndwire na mundu ri one baruthi studio yake na ni arathimaga andu muno ona wagiciria acha ana mandiko mugite nduko nyingi koguo ti nduko imwe nduko nyingi na Paulo ndari aragakorana ndungata ri cio cia roho ndari aragakorana na futhi tu nao thaici tutari turamakorana no ikire na mundu nduko nyingi no ndari ramakorana tandu mundu ukire areka ararathama kendige kuhuthira ma kuratha tarukio kiu nikiriku muno ara fortune arera na maundu ona nima akora kwanyu ni kandara na makwanyu ni kandara ona hari muci wanyu ri gogu amenya nginya riri nginya direction ya kwanyu tagu kingire hare saba ona yune wakinya na hau bereri kama huha ndwathie na left thie na right na hau gurumo ugona no mundu wa Ngai uyu daisikiria gitoretie seducing spirits, they are deceiving spirits, maroho marahenania maraha false doctrines aiko wikindu gikubaruthi ni morutani matagirire na batiko menya tiri urutani no wagirika andu wagirire batiko thikanitha kurigana doctrine bifati guthikanitha kurigana kiria kiraringo I know ha ni nguhinga andu ndufati guthikanitha tondu kurarathu urathini mwega muno ni part ya Bible no ndufati ko base guthikanitha no rathi ndio karathiro uri utarenda no ukora kanitha na nikio ndo matura mathama kanitha ugathi wa baruthi ugathi wa producer muthi muthenya ungi we muhoru wa bisa ti kwenda tondu guthiaga wethe kiria na weru githie batio baruthi ndo njorie murako ni muhunjia thiete kundu kuingi muno tawe mundu anjiri muhunjia nikiora arathikirie muno Tuesday anjiri muhunjia niki riu nikio taratutia mbeca ndamurie niki wantu hora ndo natutia mbeca kuria ni ndirathiaga ri tugitetio mbeca muno turuga ikono nda kiama kia 12 ati no we connect na 12 na nigetha kiama kia 12 karinge kia ati ona gwiki gituheagwo TV ni kiu nginya ni keigana na 50 aranja kiu kwaja kiumaga hau ni aingira they are deceiving and seducing spirits ugo ni Satan yareka no akandika ile tukenda homoru no ne kamenya ne kera Paulo wamba ati aisi ne dugata cia Ngai no tathoma hau ringi for weki yete riu ati kijokere haliri andu ani ngombo cia Ngai urio wi iguru muno na ne mekumuhunjiria uhoro wa njira ya kuhonokio na agikara matuko maingi agikaga uguo no Paulo akia kuigwa kiha muno akihugukira roho ucio kiwira atiriri ndagwathana ritwa ria Jesu Kristo ate uma thiino wake naguo kimuma oro thaio that's it Paulo agikorana akimenya roho uyu ti wa Ngai ti Ngai urari haha seducing spirit ni siraga doctrine ni njuru koguo tona kwena spiritual infirmity ni cia kurehe mirimo seducing spirit ihuthikaga gufundithia andu doctrine na kuringa ciama na ne njiraga andu atiriri ndukanathie wehinge wirite mwathani ndathie kuhinga thaici no ega kuhinga no thiko ndukanathie wehinge mwathani ndina tu mwathani ndikuma guku baba no nginya tu njeririe na mugambo
nduga tuki specific atiriri ati no nginya Ngai iri na mugambo na guku tondu hau ni andu maigua mugambo wa ngoma tondu Ngai to nginya akorire na mugambo no akorire na kiugo no akorire uguo thaisi turaria thaisi akorwo we fiu we no farona tugecirie gu thaisi kwa andu mararirio thaisi gukira andu maratengeranagia na ciama ati thaisi ni haria ngithi no nginya nigiro kiama nduri hau nigetha uthikirie kihunjio we hau nigetha we uringiro kiama kiaga kuringirwo Kenya agakira bunda gathi Uganda ugathi ukei wathi gwethi ukei nigetha nigiro kiama gitina ringikira Nigeria thi South Africa kire kiama kigana tiriri thini watu muithatũ ri hena mundu ari hau murango-ini kionjo kire kari hau na mandiko magite gikirite hau more than 40 years no Kenya Jesu kare miaka 30 na nuthu guku thi na gikirite hau more than 40 years meaning ginya Jesu we mwenyewe hindi aciarirwo kiario hau na Jesu igagira murango ucio no ndakihonirie in fact gio kuhonio ne Peter na John no isirie okuhonio thuru Farothi uhonio thuru mundu ungi tondu njira cia Ngai niki na nikio mandiko mugite wanyita kio kia Ngai wa kirumia manduka hingicwo ciama no nginya iriku mathutha nduri hingicwo so kindu kia mbere ona ugithie handu rora mundu ucio murutaniro akirutaga hana atia na menya thaisi ni kuru Farothi tondu mundu wina roho muru ona ke mwenyewe ri ni aruga kwina nabia maheni nake we mwenyewe ri ucio ndore uko we interesting Kenya ati ucio wina roho muru no aroiga kuri ona nabia maheni na we ri ena roho muru na akamwira mumemenyerere na dotiria ko methikiriria yurite kura so no nginya menye mo doctrine mundu ofridanagia atia ohoro wa salvation ohoro wa righteousness ena maundu ofridini matagiri rora maundu macio mothe arafu kumahujine mufridanirio wake ri no umwe tu to fadhili ko fridanagia tu atia daisi ohoro wa daimono tu kari daimono tu Farothi no nginya trisi go kama maundu magika atia ndikitoro fridanagia tu dimension imwe ati ohoro wa koro wasa kana magongona kana haro magongona ati day out ndo magongona makiria magongona no nginya mothe kufundithia horo wa salvation kufundithia horo wa thingu kufundithia horo wa witikio kufundithia horo wa mahoya kufundithia horo wake eti menye dimensions ciothe utigo korwo nigetha utigo kona guoya na nikio mothe Kristiano wetu nao mekiritwo guoya tondu uthio konio tu okira daimono tu okonio kiri hari niwe gomenya atiriri umenye daimono icio ni ciothe ndukamenye tu imwe na nikio ungicemanya mundu ufundithitio tariu horo wa daimono kana kiri muno akona ucio mathomithagio kwao ri mundu ucio ona nyenje no yebika mele huo ti nyenje ya kawaida Farothi akengwire ngui yakoga ti kawaida ngui goga tha ici ni uru muno Farothi wina roho wa Ngai wikerete uguo wikere guoya na ngoma ndafati gwikira guoya how roho gaitikira wa guoya ndafati gwitikira mucukani tondu ramenya uri okuwite simple odo suke Farothi na dimension igi ya gatatu ya mucio ni unclean spirit spirit yatakaga soul ndatheka ni mundu roria ututajuaje wale wazuri baidege na niko tutanite horo wa kudisani girutanite horo wa kumenya ida Ngai araina ida Ngai atararia no Farothi ndio kakuruta the 7 levels of discernment the 7 levels of discernment how can you discern ugikura na atia tondo nginya tukurane no mandiko mugumo ugite kindu kia mbere no kindu kia wana atia maundu maingi muno no nginya ure mundu ucio doctrine yake hana atia ni guthikiirie ngwiciria matuko maingi muno no kona ndiegwire ya kudiscern no tundu twaragia nawe anga maita maingi ndanaigua kiuga ati onae muno kiahunjia hana wage ku connect uigo ndo na connect Farothi no na roho waku roho wa Ngai korwo thini wa roho waku na roho waku no uregane piu no ngikarega ndo kana force kejo kire ringi no igwe tu roho wa Ngai no mundu na roho wa Ngai ni ukigwe tu no waregana na mundu ucio ona ndigwete mundu maingi no waregana na ogu ndo kana force ndo waregana naguo tado Ngai nie kuma thiini tugire njire mwe tu ahuthagira is a peace his peace the peace of God no gwe ucio ndo na thayo naguo ndifatio kuhunjiria kiugo wage thayo batio kuhunjiria kiugo iko thayo no tigu kwagithia thayo ogire kwagithia thayo rora wega handu hau tingikira thi na mbere togo niguo daimono arenda so eyo ne njira imwe no hena njira nyingi muno cia kumenya na are mathikiriria iko ni rubenye muno no umenya maundu macio uria turari handu haho aigua Beatrice Maranga kwanza kuna neiba wangu akiona jiwe ana sijui what kila saa mimi umcheka sana aba igothioma ona ihika
na nikio na thaisi andu mekiretwo guo koguo tona hena seducing spirits ni cia doctrine njoru tona hena the spirit of infirmity cia kurehe mirimu seducing ile iatakaga spirit ihinyagirio spirit na doctrine njoru infirmity iatakaga miri na mirimu but ni kuri unclean spirit or evil spirit iatakaga your soul. Diga nona category das heana hena seducing irataki kuhinyiria spirit yaku na doctrine njoru hena infirmity irataki mwiri waku na mirimu hena unclean spirit iatakaga meciria ma mundu icio ni cihinyagiriria icio ni cituma mundu eciria uru icio ni cituma mundu athari icio ni cituma mundu eciria kuragana icio ni cituma mundu arehe marakara tuthome verse imwe cituonie Mathayo 10 muheri we mwe Mathayo 10 muhari we mwe agigita arutwo ake ari 12 moke hariwe akimahe wathani wa gwathaga ngoma kuniguo matumage ciume andu na wa kuhonanagia mirimo yothe ona andu bari ciothe na riri maritwa matumwa ciku anacokera hau ri ndio hau imwe tu agigita arutwo ake ari 12 moke hariwe akimahe wathani wa gwathaga ngoma thuku niguo matumage ciume wa gwatha ki ngoma thuku evil spirit and king spirit ndawe ciataga ki ni cirehaga immoral act na unclean thoughts ko ongiona giciria uru mani maroho maria metagwo moru evil spirit or unclean spirit ni cirehaga meciria moru ciiko njuru maundu moru icio yatakaga meciria unclean spirit evil spirit yatakaga meciria familiar spirit yatakaga mwiri seducing spirit ihinyagiriria your spirit na doctor hena iria cia kuataka mwiri cia kuataka meciria na cia kuhinyiriria your spirit koguo unclean spirit ni cituma mundu akorwo na immorality ke ni cituma nginya ona kanitha-ini ni kwanjia ko maundu macio niki ni cireha maundu macio mothe na yatakaga meciria na ni gonyite wega muno ungigwa meciria maku ni maranyitwo those unclean spirits nicintaga meciria na nikio mariko mugit every day tofatie kwaruhia meciria maitu tondu ko he kindu ngomahuthagira ni meciria no yo kuhinyira mwiri no huthire meciria maku awikira reciria kuonia oyo rere ngumena mundu ngai ndangituma umene mundu alikara mariko mugito ngumena mundu nitakuragana mariko in fact mariko makurigithanitie na mundu uraganite in fact mariko mugito mweko maitanite na mundu uthie kigongona-ini no athi kuruta offering yaku abometige hau thie mwiguithanie ucoke ukirute. That's a seriousness of the matter. No Satan yatakaga meciria madu koguo kire kia atakaga meciria na hane wakora don marherwa haya take gutheki tathomati ni wa First Chronicles 21 verse number 1 First Chronicles 21 verse number 1 so tuna three natures tuna hena unclean spirit yatakaga soul na kurehe immoral thoughts na unclean thoughts na immoral acts tuna hena seducing spirit ego seducaga na doctrine njoru nigetha hinyiririe your spirit na tona hena spirit of infirmity iatakaga mwiri waku na mirimu ko ngiona hena mirimu ya ku attack legana spirit of infirmity mesini moko maratakwo legana unclean spirit ngiona hena maundu raho doctrine tari njega mena hena seducing spirit legana nayo. First Chronicles wa matuko matene 21 muhari wemwe 21 verse verse 1 nake Jehoshafatu agigikoma hamwe na maithe agithikwo hamwe na maithe o ku itura ria Daudi nake Jehoramu muruwe agithamaka ithenya riake aturathu mako varothi maundu ma matuko ma tene first of all the first ndona hau kire ni first 21 verse 1 na riri hau niho Saitani agikihanda niguo kirira Israeli tunyite edagau Saitani edagau Israeli neta Saitani akoro kenda gwito kana akoro kenda Kenya arafu agikihanda niguo kirira Israeli akiarahura ngoro ya Daudi niguo atare Israeli koguo arahura ngoro yao ya Daudi koguo meciria macio no amekira ni mauru ni Saitani koguo leo Daudi aropereka na meciria mau Saitani koguo borothi he mundu thaici ungikirwo reciria ria Saitani kiondu na tiwe ni reciria ria Saitani hanonyitega muno intention ya Saitani ire ndekwenda ndarenda Daudi no enda kumuhuthira amuhuthire tige nake anyite aya aratongoria na hane otuga mafasi muno matakagirwo
hane ho tugaga mundu wothe mutongoria bara rwaga agi matarwaga aiko kwenyu no nene Saitani amenye ingekuwa attack nigunyita family we no akwa attack ko Saitani amenye atiriri ndanyita Daudi nigunyita Israeli koguo reke ndimukire meciria atari Israeli na matarari amahingise nigetha riri already niyo nyite Israeli koguo ngoma no huthire mundu mwe kwanyu nigetha kwanyu kuhurunjwo okoro mundu mwoke na kiundu tutikomiti tutikosomania na meciria macio ti make ni Saitani waria thiini wake tondu ekero meciria marari make ni Saitani ko Saitani no ingire mundu wothe arie meciria ini kafe toroka rirwo ate ni Jesu atatiga tathoma Johana 13:2 kaigete Johana 13:2 kaigete atatiga wone kore cia Judas atage ciere kunyanira Jesu ndena ndo cio ndari he idea ndari ni Saitani wekerire Johana 13 hake idea gagwi ini ogekira kaidi oraga ucio oraga na tiwe ni kiundu kiu gekirwo ni Saitani meciria aikuwe kindu ko Saitani gwikira meciria makwihia eni ati drone ndado ni njega ni timaku ni Saitani wekira ndado mwigiri ni Johana ikubira Johana ikubira tumwigiri 13:2 igere na hingo ya kuri irio cia hwaini nake mucukani arikitie gwikira Judas Muiskariota moro wa Simoni moro wa Simoni ngoro ya kumukunyanira anyito mutie ate Saitani arikitie gwikira ki ku aina ngoro yo acha ni gwikirwo yekirwo baidia na Saitani ndari thiini no egojete thiini tathoma verse 27 oho verse 27 igwe oho verse number 7 akarikia kuheo kienyo kiu ihinda riu agitonywo ni Saitani koguo ti wewe Saitani ndari thiini wa Judas asa amutonyire baadaye amutonyire bamwikira riri amwikira meciria maria magukunyanira Jesu koguo tutegwo ni kublame Judas ko blame Saitani ano amuhire kanya ndo amuhire kanya ni ha aigirira ha hau aigira ri tondu me faudhiri kureherwo meciria ti thina nitutwari uria Saitani aigiraga ni ha twamurikite ndobe ni twamurikite no anona haturathoma cio ni cio turaria Thursday daru menye riri ekirwo reciria nona reciria riri ekirwo ri eciria koguo no mariri ndeciria gukunyanira Jesu koguo aikarite oro uguo makiria mathie makiria uguo gwiciria ro Jesu uguo Saitani akiona brother umenye brother ena kamurago tondu ni iyaga mothi koguo kamurago kare gako yari ni kamurago thatha dowi Saitani agetha kamurago hena kamurago mande kumugitero kamweke koguo onire ku akiona akimenya bas brother eno ri ona kuiya guku ri no wamwikiraga koguo Saitani kera iya mothi akamwikira iya ona kirigu ona reba utawira haha Saitani no akwempa we ukahora akimenya ni agakuhuthira atigo guo ona kiwikira mbeca iya cia boss iya boss ngarigo nekira wecia kuya niki na tiwe wekirwo reciria na kuya no Saitani arege murango wa kuya nigetha gakuhuthira tureme kamurango kau ni kena cama we ndungigatiga na ihenya ati kena mbeca indi wewe waguthere huwe koguo ekirwo reciria riri ekirwo reciria urigana go Daudi ekwo Daudi na reciria ya gutarana aiguire aigua na kana tutarane akiakomenya ati reciria ni ria Ngai katiria Ngai na nikiro fati kumenya atiriri reciria ndireciria ni ria Ngai katiria Ngai koguo ona taru tutwirigire muthuri kana muthumia no wathie naku Saitani wikira kameciria ni ringi oka akagayana ri mutumia igua gatita kega no muthuri akwame nako ni ona kunywa kirio reciria ogikirwo reciria na kana onywe reciria rutira Ngai akandienda mutumia ungi akani one akandienda kuhiki ungi reciria ni ria mucuka ni ria kirwo tando unclean spirits cio ya modo maria unclean maundu maria moru wareherwo haria koguo Judas ndeciria kunyanira Jesu ni reciria ria kirirwo riu ai na hinya wa kuregana na meciria macio na nikimura mugeza tero hiyo meciria furuthi ikeria na ndogire haha kuona dada ni mwega tiguo thina thina ndwari na ndogire Daudi kona Bathsheba makioga to njega ni sikio no ginya ndo magethamba tu ciurite guku TikTok kuria twanjire kiria no kumo cigo tigo thina ona ginya Facebook ginya handu ginya Instagram ona ginya kirini ona ginya bara ginya bara mekuo na ndondo kiwa tu ndo guthii bara ona celebrity ya ituri gukire guo mekagira kona ino ni njaga biu ona ndugu iskoja nigetha kindu kiguciririe ri ona taru ngienda taru na ndo aya mundu ngienda ati gutuika famous ri o hanini tu gwikire oguo ona haja kanya mundu ni gegekirwo na gabisha kare gekitwo ha iguru ri mwandu acio roneka enjaga no riu akahumbirwo na kaimoji nigetha mwirorere cuyo
tukwisikia ndio kwa emoji no mana turuta Ugekirito kavaine no uri arona ni aroneke njaga no akahumbirwo na kaimoji ndigera wiki ati ndigera muigire mwiro ucio ona ti oguo ona thaa icio ngenda wikiro kaundu YouTube kana gekiro kaundu kakire oguo tondu mendete kura kindu kinjaga muno no ikahumbirwo sekani ngeni ni uyu oguo ngenda kamesiria kire mesiria koja mesiria uri akoda kurora mundu ucio na njega atakire riaku tiriaku ezaitadi Leo mako. Ta ko junda sida na mfagu akuraga ri. Neigwa. Na vile ni kirihita kage no me hade hani ta soka no mo. Hedi kwa hani ta soka no mo. Hedi esiri onire gana na ne diabetes akio ici tira ndeithia. Ame nginya ndahuthirire. Agisora hekaro ni agisigwithia ko akiro ti kwenda pesa cia kuthia nacio nako. Na ne hothiria keita. Aishko ni onire mundu akumutara. Rona icio tiriri. Reci ria kuita mwico bado ria yao. Saitani. Oguo niguo saitani ro paritaga. Saitani oguo niwe kakoria Kristiano oka akorehera meciria moru. Meciria mare no uregane namo, maregana muno amuthoria. Gwiciria uruti icio no oguo weciria ni gwika. To mundu ne ciria giri ciria. Kuigwa tari ahiuka pa. No kamenya ritiria ngai riri tietigirite kwi ngai karegana rio. Watoria. Nirungirite kiria kuisha. Koguo ndaingirite acokire akigira baadaye. Ko ni kuri maroho matakaga meciria. Na maroho nginya nimo mareha nigukuonia nimo mareha nginya depression kana meciria makoma hinyiriyo kana ureciria oru ona tigo guo reciria ria kona pornography ri ureciria mako atagiria ngai asa reciria kona pornography ria ngai ni na musukani tado wenda ki ada kuiya meyo nigetha ko harassed no waga gwika ati agakuha koguo tona hena attack ithatu hena attack ria ataka your spirit na doctrine njuru attack ria atakaga mwiri na mirimu na attack ria atakaga soul yaku na meciria matagirire so eza mu Christian no ginyo gimenya atiriri reciria ni rioka maundu mane moka mandiko mugite ntothomire ha ndukana ignohe njira cia musukani tando asigno ni oguo no kana kuhuthire kiri gitumaga andu moragane no uraganaga na saitani niwe moragani Kristo kiri nigetha tugie na muoyo na tugie na guoko na kuna wira saitani ni kuiya guthinjana kunwa ko ucio niguo wira wake ko higo ciothe kwina kuhoro wa kuragwo saitani ni warahe maundu macio mothe ko ricire ru rioka ri waritekeria niki dikiri hani ho nyuma meaning faruthi kwina mundu ngiona kana thini wa family no gateithia family ekoro riciria ndakana inuke mucie ndakana inuke koguo rituraga tauni no ndakainuka niki tando hena riciria riekerirwo ndakainuka na ringi ni uteithagia kundu ku nigetha family hinyiririke Daudi atage na handikio tofati kuhoera atongoria ndika tofati kuhoera atongoria thikiriria haha Daudi niwe ki muthamaki ekero riciria no ni musukani eke kiundu nigetha aria aratongoria moragwo ni moragirwo sasa thing meaning haito nginya munene wa bururi agetua na ikonda no twitua ria ngai twagite kumuhoera tokoro ithuĩ tũgĩthĩnĩka heitua gavana agetua ekĩrĩtwo rĩciĩrĩtwo rĩa ngai nĩkĩo marĩko mũgĩte tũhoere atongoria aitũ na nĩkĩo ngoma tagetaga ũgĩcothia nginya thĩinĩ wa Biblia tatiga wona ĩrĩ tathoma thĩinĩ wa Tomiko mnegire agotagwo ndathi mũkondari kana LGBTQ ene tũratigĩtie hani atĩrĩ kĩrĩa nene athome cigana Tomiko mnegire mũharu ĩmwe na rĩrĩ ta hindi yo Herode uria muthamaki agĩitĩka kunyarira andu amwe kanitha akiuragithia Jakubu mũrũ wa nyina na Johana na rũhiũ na rĩrĩa onire atĩ ũguo ekire ni ũgũkenia Ayahudi agĩcoka akĩnyitithia Petro nake na matuko macio ona kinyia hau nona nĩ aroraga James ari no wale munene wa kanitha wa Jerusalem amũraga mari Pius mari atatu James John na Peter nĩo mari atongoria kanitha ũcio akĩroga mũtongoria ũmwe na ũndũ nĩ ũrakenia andũ nĩ Herode alafu ule agiciria akendia mutongoria uyu ungi ko oragaga atongoria na nikio mandiko mugitete riri ringa mutongoria ng'ondi huru njuke koguo thini wa family mundu wothe wi utongoria aikorwo ni utongoria wa mbeca kwanyu no uteithagia family no ngoma atengeragia nawe aikorwo no uhoyagera family kwanyu muno no ngoma atengeranagia nawe ngoma roraga we kwanyu ri wiha wewe ona kanitha-ini kanitha-ini ya maguthagwo muno ni atongoria na koja akigoco are ke ucio ni maguthagwo muno koja akigoco a keyboard a guitar ni maguthagwo muno
no mutikani na kahora gite sadi age guka na hindi omona mugeni sadi ino muna mugeni oka hindi ore aguka niki tondu saitani ira muguthira haria autha mundu kurigana uri hana ko ndo nginya menye attacks ni ithatu tondu saitani atakaga no kuhinyiria na mwiri ari muno kuhinyiria mwiri akurehe meciria wike kiundu ha tathikiriria kawa ri eri watu itunda no kabara yarike na meciria yeni adai na meciria macio ndari ni gwikirwe kirirwo itunda rire riega tamaka ungiriria ungihiko kamaitho naona aje gwiciria haya ni ambia kuona hikukite one ruji gona hiko itamaitho ni tigo uguo nona ungigo ni mama eria watoka era ni akohe ngari ngego onangania ri wigirwo ni mama ningi ona no here no wigwo coke here wagurwo nyumba ri ora ohonoke kwete dio hoiro ni barasi nikema cia hau ai koguo gwenda gukonia barothi ngonia atiriri icio ni ciuria no ngero thino mutura mundu wothe wataga wa iria icio either na murimo kimeciria kana doctrine kuisha hatiri andu angi maundu matatu saitani ina kurehere murimo watoria akurehere meciria taru ona no akwatake na ciothe akurehere murimo ohoe wehinge wa kuhona una nima waji kurehe reciria ngai ndari kuo ngai ndaturaga aga kujigwa niki ambia gwiciria kwihinga okue saitani ucio kwire weri hinge tu okue ni getha ukona mwaro akugiikira guku harira mulo tigo ndigo saka uthie kanitha hoeirwo nie na ndihikaga hau akire hore ciria ri kwagira akatiriri nduwe muthuri wene koja ndio thiku ici ekuo ekuo ona toro uguo no hike we mutumia wake ri no hike ricira riu no wene kaniki tandu waga kuona ngai ati ngai ni agire kuhe mundu kwaja thiete show cia barothi thimathikiririe gathikiri mena kevasi makanyumireria makeheana mawira mandu kwaja mawira mandu ni kwaja wiku wakwa wiku kwa mundu anyareke atiriri nie ngaruta ri ni ngaruta wira ri ni ngaruta wira ri so kuna mundu nekeri reciria ateno ngai ni amotiganeirie ni ngai no boyagia na henda ndadikanira turorera henda ndira makirie muno barothi ni oitegene reciria atero ni aranga mbeca cia kuriha nyumba aga mbeca cia kuriha nyumba ri areciria njira iria tu ya kuhota kwihonokia haha uguo ri ni akire nyumba aikire ku nyumba uguo mundu mwene nyumba araka kuhinga nyumba haya koguo arahinga nyumba arahingiririo ku ahingirio thiini koguo ari wiki igiri ku thiini ndaumaga to ni ahingiirwo na ndaragia atende kuhura thimo ere mundu wake muhingire mwene tondu ne kumenyeke ku nyumba na ne rehitha mwene riu atika vaikare ku ati noko ni gukwira kundu kuriku riu yenyerekera message ati riu nie ndirakwira guku nyumba ndi wiki ya keri ndahingiirwo nyumba kai na ndiuga ndi guku kimune niki atika fa wena nja hingo na nja ati noko na nja no uke onako ni kindu gya kuria kanithini he mitu tukona gututagaga ndoke we mituku wiri kana etano uri wiki ici igiri kuria wiki atia no eko wiki igiri ndemuria na rure kate ndingiuma guku riu ndemurasa uma ru aranjiraga ruki kimure thaa ici ona gwika atia ru na we ku nyumba ru kiuria ni ri barothi riciria riu ri ni ri au ale wajugati itaro ria murie kare ku nyumba aja ndiri ku tiku ona tikaba na nja no one wira kwaje ku gwiciria muno ironda cianda ona ku kimundu ciria ginya kwiyuraga ora ciwiciuria ini imagine so kugo no tumenya tiri ogo niguo twatakago ogo niguo saitani atwataka either go seduce na doctor injoru either ko lehere meciria kana kiundu kiu either ko atake na murimu icio nicio attacks yake kugo wa mukura no oguo no hota gutoria vaga kumukura no oguo ego kuhinyiriria arehaga reciria riri reciria areha ke murimu fulani karigo mwathana niki na no ego menye ona ngai atakohonetie bado no ngai na no muhonania na ngai no age kuhonia na muri umwe ona ndakigwa andu makita testimony ati ndikande muhunjia kana no ndera gwati aturaga hoyagira andu makahona akawera andu makagĩa ciana no we hawera mutumia wake ndarahona tumegitha mata wase ati agagikua atiriri ona to uguo Ezekiel wa mahindi ma momo arathaga ri Ezekiel wa mahindi momo wathaga arero arathire that 7 arero arathire mahindi momo that 6 na hau thutha ri yogucoka na hau thutha hanini mutumia wake na stroke akure ni stroke
muigo nderi wa murathire arorathire mahende momu ngiciria tia we ngai uyu waige kunja ndathire wakwa niki hindi arara tiga uguo uranjira ndathire mahende momu na nie wakora kuire ngionaga akuire ni stroke mutumia munabii akuire ni stroke na ngai ni ngai na niwe wamenye maundu mangi mokaga tikuga ati ngai ndareho ngai ni ure wahavire kuhonoka 1996 ndari na mwana na hindi na hoyagira ngi makagia no ndariwe daisi ginya daisi ndari na we hoyagira ari angi makagia no we ndari ngai ni ngai Fodhi rega tutikanirie undu tutanathi na mbere atiri tutitungatagira ngai itandu wa ciama ni cia bata no tumutungatagira tandu ni abati gutungatirwo na ni higwo andu maikora ni muhoyagira andu mutithi thibitari mwaigire moko mahone ona Jesu ndatire thibitari ona igagira andu othe ona tiga uguo ona ni hitukaga andu aroru hau ona batima bari muhituka mamukinyiraga batima tiga ni kuyaria batima ndaonaga ni kuyaria ko mutheithirie ani Jesu mari kumugite akihituka kigwa kihituka ko ni kuhituka hitukaga na ni hitukite ni athiete ni kama mweteini ndira ni athiete ni kuri yaririe ni athiete no ito ndire korone gukihonania ngiagithia gitara kia andu othe mangihonio yes ndire mundu ona ti andu othe mahuyagirwo nginya makaona hau acha Fodhi ni nyona ndojorie nginya ndire ni nyona andu twahona mundu ucio kahona no mundu mwago kadana hona hau akahona rucio hau ngidahona rucio kahona after 1 week ona he mundu ukwira kindu wikigire Watigo uguo Fodhi gura no igwa mundu kuhona no igire mundu uguo no ngigige mundu igwa mundu ogutua kuhona umuthi nditira gisurago hau ndake ni hona nagia ni ne ndekie ona sawa aikogenda ukohonia mwezi mweri ucio ngiri ni uguo urena ngai enda kohonia tha icio yake muhoni tiga tiro gisurago guo sikiama ti hona aikondera honio tha icio ri ni next week ri ndetire next week kinya hone na kuhe undu ngai enda kumurutare ndureke arikie utiro gifosi mundu niki Fodhi ha mundu maitage kawa ndigo fosi mundu kuhonaga tu ndigo fosi mundu ati hoera mundu agwe no ugire kugwa nikuo kuhona ena mirisenti ugaruga ati kama si mafunzo yenu na ndira understand ado mine bisaka naga akikarwarite karwarite pika kakararo karaginya na iroda na ndetike ni karajire kuhona iroda icio no gatiraigwa na gatiraria na no ena nja na netike mwake ne kuhona nikiro igwa titiganire kwa hijo giki ngikwite ni mwihoko akona kangai atarakenjigua niko ndugateire ngai mwana wakwa niki no menya arwarire cukuru kia kuigua na kia kwaria no igua ta urito ne hinya no niko Fodhi tumita ndo matuthikiria tiriri nikuri undu mutofati ku understand ko hindi ngai hano nagia tu nigethe gocirie tu eta mundu ikoro hani akuite ri ti witikio wake arahuthirika nigethe eke atia na he mundu ngioka ha witikio wake kuri no hindi ona wina witikio ngai enda tu kwigociria akuhonia after mweri umwe aina witikio pio taru andu amatie na witikio mokite mena witikio na gutie mundu andu tuhoire nao hana matie marona wira ona kina andu tuhoire na matie na andu ti matie na witikio ona ni urakura no he hindi ngai enda kwigociria ngai ni kuringa kiama no abakabo tani we mundu hana agateithio ni mahoya maria tukuhoya next month go next month na riu ri hau ri thina ukagira ndu hindi magikenda gatua ni ngai asange kole tungihoya na ngai ndekire undu hindi ndenda geke ndekire uguo hati ngai hari kugwira kana thina uri korahone atiriri ni tandu ithuĩ hena time itu na hena time ya ngai hau rithu tuona maundu mahanike na hau ria ngai enda maundu mahanike na nĩ ũkũmenya atĩrĩ hena time yaku na hena time ya ngai no ũgakũmenya atĩrĩrĩ he maundu ketwarie mabarothi he kĩũndũ kĩngĩũka thĩinĩ wa mũndũ na nĩho tũkũrikĩra na njĩra nene mũno tũrikĩra na njĩra maigani mũno he maundu mokaga barothi thĩinĩ wa mũndũ rĩ he kĩndũ twĩtaga operation na possession operation rĩ nĩ kũhinyĩrĩrio kuma na nja possession rĩ nĩ kũhinyĩrĩrio na thĩinĩ
na possession ni go control ni daimon ni kuno ni daimon na hani watu gatiriri mo Kristiano gituko possessed na demon but no to oppressed from outside tado inside yake ri roho mutheri ngai akorwo thini wa spirit yake so gogo no oppress from outside ahinyiri from outside na koguo no ega kumenya atiriri aiko ha hena mundu hena kindu kimuhinyiriirie batiko realize ndore mundu maigana ona taru thini wa ndeke motu faru tatome thini wa John 11 tu tome hau John 11 mwaru ithatu tutome hau John 11 mwaru ithatu ya ikomeni ithatu muhari wa John 11 mwaru ithatu okay mwari acio ari anyina makimurekeria mundu akoige mwathani mwendwa waku ni murwaru nake Jesu aigua uguo akiuga atiriri ndwari yo ti ya gikuo ne ya gutuma Ngai agocwo rugama hau o ni murwaru mari poti kwa Jesu ni murwaru Jesu asofika rivoti hana atia andwari yo ti ya gikuo agi akiugire tene ni ahone ne ndafata guthii na ahone to ni mari 40 no Jesu ugire atia ati ya gikuo nigetha maye bothania goco so he kiundu tuhitukagira bũrũri umuthi Ngai renda goco na kiundu kiu ati hindi ya kuririkana ati hindi ya kumbararia abarario na nene hiyo tando ni gocithie thini wa kiundu kiu he bara ciukaga Ngai egocithie na bara icio ha auga atia murimu ucio no wagikwa tu agikuo ni akuire Lazaro ni akuire na agithikwo nduko cigana inya niki na Jesu kugete tu agikuo athikwo niki akuona thikwo niki na kugite murimu tu agikuo na ni akua nduko cigana inya no ni agocirwo ariukirie Lazaro akigocwo kwindo thaici biacara yao ethi no muthenda coke gocithie na kiundu kiu kwindo thaici maracogo no mundu maragerera no muthenya ko gocithie na kiundu kiu aringa kiama kwanyu kumenyekane nima uhikite ukagite nginya mahatha akonyutie kwagio mahatha no andu mati understand bareo maundu mara maragerera riu bũrũri ngirekererio muthi ri njitikirie gweta mundu merekana matatu haha uguo he kindu kiria ndenda kuhutia muthi gitagwo operation iconic operation meciria maku kana ura hinyiri kuma na njari no operation physical through physical binding oho physically no operation mental operation utuka mundu ni operation mentally no operation emotionally no operation spiritually operation spiritually hinyiririo kinya kiroho giaku ndohota kuhoya ndohota gwikande oro operation spiritually no operation for all kinya thini wa circumstances yaku ciothe so thini wa area operation mo Christian okay operation ri meno operation ni maundu maku circumstances iria urahuthira ureka maundu maria makurigiceirie maundu maria ureka no operation hinyiri maundu ni macio na tikuwa tegania gutiganirie no twi bara-ini no gando mamenye uguo twi bara-ini na twi bara-ini ndwiritwo ati ndukuhinyiririo no ndwiritwo ati no gutoria no hinyiririo mariko mwite mauru ni maingi makoraga mundu ria muthingu no mwathani amuhonokagia kuma kwi mothe mariko mugite erai andu ria thingu maundu mao no maregacira so operation cio kari batikomenya tauni cio kari kuguthia atia mothe no wandeithie so kuna operation cio kaga ikenda emotion both emotionally cia kuinta spiritually cia kunyita ginya mentally na still cia kuinta mpaka physically kono hinyiririo mwiri hinyiririo tena mutumio tona wagondereire ri ahinyiririo mwiri iyo ni operation ya mwiri na hena operation ya meciria kono tona dimension cigana igiri no ya gatitona iyo ni ya doctrine nurukirio ni riri faruthi mu Kristiano tona ndagituka possessed no umethini wa maundu maya yes hai tuthomere no tukiregereria akonitho wakeri 2 Corinthians 12 kurekire ni hega mundu athikiririe muno ndugatwire riu arabu mundu aguo ni gweka atia tuko tumugire tende ati hau ri wandu methereire 1 Corinthians yes 2 Corinthians 12 verse number 7 12:7 twathirithara tu aya no ri ona ingikienda kwira hari ndingituika kirimo amu ni uhoro wa ma ingiaria no ni ngutiga kwiraha mundu ndakae gutua uhoro wakwa tangirite uria anyonaga ndarie kana ngakira uria aiguaga ngiaria na riri tondu wa uria maundu macio ndanaguo
ndanaguũrĩrio marĩ manene ũũ nĩguo ndikae gwĩtũgĩria nĩ ũndũ wa mo gũkĩra kwagĩra. No nĩ weke koguo Paulo ruga ati he maũndũ waguũrĩirio ĩno mĩ gũthoma chapter gũthoma kuma harĩ chapter number 1 marĩ verse 1 marĩ komũgete atia athiĩte igũrũ rĩa gatatũ that heaven Floyd tige mathite that heaven ndari horo that digo horo first no me kwena igũrũ maita matatũ kwena first heaven ĩno tuonaga kwena ya kerĩ nĩ kwa daimono maikaraga na araika ake Saitani ya gatatũ nĩ kwa Ngai ikaraga nĩ kwa tũgaikara ndaguo tondũ ĩyo nĩ ndiku mũno nĩ kwa tũgaikara no marĩ kumũgete Paulo athiĩ nginya kũndũ kũu na marĩ kumũgete atĩ nĩgetha ndakana yambararie nĩ mũguũrio marĩa hetwo nĩ Ngai rĩu naho gathoma nĩ kĩekirwo tena rĩrĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ macio ndanaguũrĩrio marĩ manene ũũ nĩguo ndikae gwĩtũgĩria nĩ ũndũ wa mo gũkĩra kwagĩra ndarehithĩirio ũndũ ũhana ta mũigua mũnene nĩ kĩgatũma mũigua ũyũ ũke ena mũguũrio maingĩ mũno kaneririe mũndũ bũrũri kanonyere maguta kamare ma kebas ukimenya rĩngĩ mũiguũrio kebas yana nayo ngaguhinya mũigua kamuthesa kai bũrũri gate mũguũrio marĩa na nĩ mamenye ndĩenda gũkuonia arũ Tutomere tukamwarika mbere tu. Tomere mbere tu. Chapter number 2 mbere tu. Tomere ku mbere tu one. Nigetha no mamenya nĩ ndĩrauga. No muhaka ndĩrahe. Aruga atia? No muhaka ndĩrahe. Ona gwatuĩka gwĩka ũguo gũtirĩ na kĩguni. No rĩu gũkinya ũhoro-inĩ wa maũndũ marĩa nyonetio nĩ Mwathani na marĩa ndanaguũrĩrio nĩwe. Nĩ njũĩ mũndũ ũtũire thĩinĩ wa Kristo. Kono ena mũndũ anaguũrĩrio akuga atĩ nĩ ndenda kwĩgwata nĩwe. Auga nĩ njũĩ mũndũ ũtũire thĩinĩ wa Kristo. Mĩaka igana 12. Athĩnjĩ mũndũ ũtũire thĩinĩ wa Kristo. Ũrĩa woirwo na igũrũ. Rĩu nĩ mĩaka 14 ĩthirĩte. Mĩaka 10 ĩna ĩthirĩte. Akĩambatio o kũrĩa gwĩtagwo igũrũ rĩa gatatũ. Athire igũrũ rĩa gatatũ. No ndiũĩ kana arĩ na mwĩrĩ kana akorwo ndarĩ naguo hau ndiũĩ Ngai nĩwe ũĩ. Njũĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ oirwo njũĩ atĩ mũndũ ũcio sorry nĩ njũĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ oirwo nĩ njũĩ mũndũ ũcio nĩ oirwo no ndiũĩ kana arĩ na mwĩrĩ kana nĩ athengete mwĩrĩ-inĩ wake hau ndiũĩ Ngai nĩwe ũĩ. Agĩkinywo o kũrĩa maroho ma andũ arĩa metĩkĩtie mathiaga akĩigua ciugo itangĩranĩka iria mũndũ atangĩtĩkĩrio arie. Ndiĩkanĩrigwa atĩ he ciugo aririe atangĩtĩkĩrio arie kũrĩ igũrũ na nĩ tondũ gĩtũmi kĩu hau gũthomaga rĩu nĩgetha ndakĩambararie akĩheo mũigua na mũigua ũyũ warĩ kĩ ta mũigua ũcio warĩ kĩ hau gũthoma rĩu harĩa mũgwanja rĩu na rĩrĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ macio ndanaguũrĩrio marĩ manene ũũ nĩguo ndikae gwĩtũgĩria nĩ ũndũ wa mo gũkĩra kwagĩra ndarehithĩirio ũndũ ũhana ta mũigua mũnene ũthecete mwĩrĩ wakwa ũikarage ũrĩ mũrekio wa Saitani aũtukũrage nĩgetha ndikae gwĩtũgĩria gũkĩra kwagĩra. No igua horo ũcio rĩu nĩ thiaga ngĩnotaga basi iria ndĩrabatara gũcicokera tũima haha tondũ gũkũ ũndũ gĩthiaga ngĩhutagio kaigua hau nĩ hatheca nĩ kũrĩ na nĩgetha tũiguĩgwo o nĩ Paulo ndungata ya Ngai ngũma ahoyagĩra nginya andũ arĩa makuĩte magokĩra mũndũ ena ũguũrio wa maandĩko tiga nĩwe tũtingĩũĩ ũhoro wa grace in fact ũguũrio Paulo enaguo athake mũndũ gwĩra Paulo ahũrirwo na mahiga na ndakuire akarutwo ngĩti-inĩ ũyũ akururi ũguo nja itũũra mageciria nĩ akua makona acokete no arahunjia mũndũ ndĩothaga nake ahũragwo iboko no weka atĩ no augire ũguũrio ũrĩa ahetwo na maũndũ mangĩ na ndaririe twakinya igũrũ nĩ tũkamũria nĩ karĩ marĩ kuonete no tũtigabatara kũmũria tondũ tũgakĩmeonera kũ igũrũ tũkĩone kĩ no augĩte tondũ ũguũrio ũcio Ngai amũheire mũigua mũtũmwo wa Saitani kũgĩa arĩ ndaimono ono tatahoya tatathi hau tuone nĩ ahoete yume hau nĩ ahoete hau kĩanda naho ha ũhoro wa ũndũ ũcio nĩ ndathaithire Mwathani wa hinya koguo nĩ ahoyaga atĩ aũnjehererie nake ũrĩa anjĩrire nĩ atĩrĩrĩ wega wakwa nĩguo ũkũiganĩte nĩ gũkorwo ũhoti wakwa ũiganagĩra harĩa harĩ ũhinyaru. Thank you nĩguo nĩ arauga ahoire Ngai akĩmwĩra nĩ igua
kwa hiyo mwende ndaigua wahoya maku no kire ndeka ri ndakunengere grace ira nä irwo rä tigetha na nä ge tå nyitwo wega no grace ira nä irwo barothi ti atä nä getha grace ä yo nä athia baf akorwo kä å ndå kä u gä tingä må toria kä ho no gä tingä må toria anä o grace ya gå toria kä å ndå kä u onoko kä å ndå kä u kä ho anä o grace ya gå gä toria to mandä må gä te twahoya no ndika nä å rä a mandä må gä te barothi twahoya nä kä gå thia na mbere å ngä hoya må thä tuge no hoya må thä twahoyaga thä inä wa throne of grace wahoya oyaga maå ndå maigana kaheo grace na mercy ukaiguirwo tha no kaheo grace ya kuruta wira grace ya guthii na mbere grace irabatara kaneo kugura tere kiria bataraga ri ni grace ya gutoria kindu kiriku muiguo ria kugwa heirwo grace dino hinyuru kucio wake rikeneo grace he kindu barothi ngai akone ya grace riu ona riu ndijo andu maraigua kamutangika ikuruka na vasi yo tondu hau andu igire ni maria rais hena kire hena muigua Teje kuate muthuru akone muigua ngegwire ko no betikirio barie ona muri ge judiga uyi ni kari ginyari no haha Kenya kukwe ndo hoya ngai akonengera grace ya gutoria kiundu kiu kiho no grace yo ndingi gutoria kiundu kiu tiko totoro na grace ya gutoria kiundu kiu grace yo nira the beyond what you going through iga gutoria ogo ni wekirwo koguo na no no atumirwo kwa janu ati ndio ndia kenaye tondu ucio ri ndire hingo itari rahaga ni undu wa maundu maria njagite hinya ni undu wa tucokerege hau ati tondu ucio ri ndire hingo itari rahaga ni undu wa maundu maria njagite hinya ni undu wa mo ngenete muno nigetha uhoti wa Kristo wikaraga nayo macokerege hau macokerege barothi ni hega hau ati tondu ucio ri ndire hingo itari rahaga ni undu wa maundu maria njagite hinya ni undu wa ngenete muno nigetha uhoti wa Kristo wikaraga ndukariganirwo kinya ni atigirwo ni mutumia ikana ngwiraga Paulo ena mutumia ni kumutiga mutigire tondu ungiumire mufarisayo gutire mufarisayo tukamufarisayo tena mutumia ucio wari watho nari mufarisayo na baba wari mufarisayo koguo no nginya kwa na mutumia no kwena watho wari ho wa ufarisayo ati mundu angiumira ufarisayo ini mutumia ni angiamutigire koguo kuonekaga historically mutumia wa Paulo amutigire atuika mundu wa ahonoka na Paulo kidise koguo ndu matiye kuyumiria na Paulo na mutumia gitigwo koguo ri ni tondu ni auma gutuika mufarisayo yini riu ya meri githaragia na Paulo guku Kenya ri kana thiri atumia mari afarisayo no me Paulo gitire ekono ari mo ekondoge in fact kwa Paulo gitega muna tiri ekono he ndaro mwiri ri tigo tiro kihinyiriria ikania si adoti do kigie kari nginya Paulo kwa modo mari kumugite tiri gutuba uthie theologically Hito Paulo ari umekera mauro mira oguo ari mo theology madagitari ya Bible usina kuguigiaria kiurio kimwa na hende mato ndegetie muno ha ku uri ndiracokia no nginya ndo merisize ndi muno ndiracokia tando ndikahigise kamuga toto ito basi mucie Bible tu yomagiria nacio ya no nginya ngona ngena Paulo ri aikaririo kani ahikanirie riki Faro wekire tiriri niko rugira te tonda tigwo ri ndiguhikania ri ngikara oro uguo agikara tari tita ndo na akirũga mawega we na gokera wehia biu arogamire kana wekera wehia biu kuwa ekonomi ndungihota kurugama niki ikania agoma ndukuhota kurugama na biu na wikare wega ikania no wego menye ti ngai wa muri ikare uguo na ngera gitu uguo kumuga nibe no wega ri ekono atu itwa ri ure ni wega tondu wendo wa ngai mariko mugite andu eri nukurikana hindi atwari handu twari haria ndathomithanirie andu eri ni ega gukira mundu umwe tukana he maundu mana mamukagira mundu uyu wiki utagiamukira so kogo no wega at least eko ni uri withekane na fatara mundu ri yetha mundu tu tiroke ngangana no horo mundu etha mundu so tiga kuga ati ona Paulo wekire ati etha mundu bas mundu akihuthira vasi yo ri akaba kumithoma na kumi understand kayumiri na wenda hota guikara uguo ga ariendagire njikare ta Paulo no ni uri njira cia hitho
In fact no menya hena andu taru Petro na mutumia Petro na mutumia ana kuna maandiko matatu ra ciana ciake toroke na mathaini ru na kuriga hende mathaini ru arorite Jesu agita Petro agita Jesu mathie makahonia mathaini ru koguo ai na mutumia niko na mathaini ru ne hikanitie so kuhikania ti uru na ni njuga nikio tumire Jesu akorwo single nige tuhikanagia so nake ngoire iguru tutikahikanagia so ekonira hika guku ekona hikania guku ale wega mahikire Kristo ma ni regire hikire Kristo ithu tuke no tahikire Kristo ana ithu tuhika taro Kristo muhikagira mandiko mugite otuka kindu kimwe na Kristo thini wake wa roho waku in your spirit so Kristo ri mwe kindu kimwe thini wa spirit oyu mura hikania nake ri mura tuka kindu kimwe ki mwiri so Kristo ri he maundu akonengerete mundu ngeguteithiririe mutumia waku na nawe rugu na kondenda kuhikania karogu ono ore kaga ono ore rugira ogogie ga yike na nduriniega we sokanagiria ni masokanagiria so no wega ta mathari mateithagia gwiciria na mariko mugite mawira mao ni marutithanagia wega muno imagine baby kitu amatu atia mundu ajiria diriri te nidi kuhitha ringi ne ndirenda mundu njitagwo ngani eno niyo namba yakwa ndina miaka igana ona ndirenda mundu ucio ni angenirie wega muno no wega kwitikia no wega kwikoni kindu ikuhete ri no nginya turegana nakio nigetha giarige ciama na gionekane neke maundu mega na na futhi date kene tukarikirie muthenya wa Thursday tugicothirie tiri ni mirango iriku iyo tumaki arafu tuonete riri maundu maria magituka ugituka delivered atia ariko hena mundu mara kugie ugituka delivered atia ninga kuni maundu 10 magituka delivered maundu 10 fati kumenya nigetha deliverance yaku ituka complete maundu 10 fati kumenya ituka complete kabisa 10 na Ngai andeithia no nginyaga kuni atiriri mirango ta 10 nayo mirango 10 na maundu 10 matumaga utuka delivered completely no gamba kwa jene maundu 10 matumaga utuka delivered completely nigetha ndike maundu macio mothe yes wow foro kwanya no wega high favor ni aruga wega muno ati augire tikomba ni mega ini augire tigwatha mundu ekono ndo wikara uguo turaruta wathani niwe wike no kwanja na no wega foro thi tukiriki tondu twarikio tukoragie no wega foro thi ndo mamenye nigetha ndo matigo wika ati no wega ndo mamenye foro thi aha katurike foro tu na hado hau tondu wega ndo mamenye tu tathomera hau tu marikie turikie ni nguigua no wega tuthome hau nigetha riri andu matige kwigwatia aha hau akoritho mbere mwanja ikirikirira ni hega agorindo wa mbere mugwanja kwaje kirikirira ri hau niho hega kirikira kwaje gugite atiriri hau niho hega tuthomera basi riri kiaguo ni baruthi basi no niyo ndirenda okay that's 7 no atiri mundu utari na njiriri ngoro na ndai na bata ndai na bata ekuhatiririo niguo tiga eke uria ekwenda we mwene ri na atuikite ati ni atwiriire na ngoro yake ati uria gwika no gutura na muiritu wake atari muhiku ri ucio no wega egwika hakiri uguo ri uria wakuneana muiritu wake ahikio ne egwika wega nake ucio wa gutiga kumuneana ahikio ne egwika wega makiria okay wewe tukanirwo piu mwana wa 27 aya apotie tume 25 no gwetaka hau ne gwetaka riu ri hau horo wa airetu ndire na watho wa mwathani wa kuheana no ni kumwira ngumwira uria nie nguona ndi mundu uiguirirwo tha ni mwathani nigwa ngatuika wa kwihokeka nigwa netha aiguirirwo ni mwathani ngatuika wa kwihokeka netha gatiiki marutaga wira ta ucio tiiki merutagira wira ta ucio niko ria ehokekete ndandu watha uria ngugiciria ungiagirira ni undu wa thina wa matuko maya ni atiriri ati wega no mundu aikare o ta uguo atuire atarie
akorwo nĩ wohanĩtio na mũtumia rĩ tiga kwenda kuohorwo na akorwo ndũrĩ muohania na mũtumia tiga gũkĩenda kũgĩa na mũtumia no rĩrĩ ona ũngĩkĩhikania rĩ ndũnehia ona mũirĩtu nake angĩhika rĩ ndanehia no ningĩ andũ arĩa marĩkaga ũguo nĩ marĩonaga thĩna maũndũ-inĩ mao ma kĩmwĩrĩ no ningĩ andũ arĩa marĩkaga ũguo nĩ marĩonaga thĩna maũndũ-inĩ mao ma kĩmwĩrĩ na niĩ ndenda kũgiria mũgĩe naguo hena kũgiria tũgĩe na thĩna ũcio ũrĩa nguga ariũ ithe witũ nĩ atĩrĩ nĩ atĩ hingo nĩ nyihĩte kuma rĩu nĩ nyihu andũ arĩa mena atumia nĩ maikarage ta matarĩ nao na andũ arĩa marĩraga maikarage ta matekũrĩra na arĩa makenaga maikarage ta mategũkena na arĩa megũragĩra indo maikarage ta matagĩte nacio na arĩa mahũthagĩra maũndũ ma gũkũ thĩ maikarage ta matekũmahũthĩra mũno ona kinya hau barũthi nĩguo bũrũri rauga atĩa araheana akaheana ũma wa ũndũ na akauga tiguo watho ndĩraruta no nĩ wega akorwo nĩ kũhika rĩ nĩ sawa akorwo ndũkũhikania rĩ no sawa no icio nĩ ino nĩ ũgũtoria no wĩna tha cia Ngai cia gũtoria ũndũ ũcio akorwo ndũrĩ na tha cia Ngai rĩ kuica akorwo wĩna tha cia Ngai rĩ tarĩu he andũ mauga tarĩu he andũ matigagwo tondũ matigirwo nĩ ndande yakua na ndahikire that's the thing mĩaka mĩingĩ mũno actually so many years na nĩ atũrĩte he mũndũ kiuga nie tarĩu he andũ matigagwo nĩ athuri makao niĩ ndikahika rĩngĩ akorwo nĩ kũrũgama na Ngai rĩ there's no problem na akorwo ndũkũrũgama rĩ kuica ndũhike handũ ha ũgatuĩrwo nĩ wĩhia wa nini andũ ona ũngĩagie barothi na kana keba ciana na mũndũ rĩ imagine ũkĩrenga ũcoke ũthoragia twanyitana rĩmwe Jaro DJ nĩguo aroiga ati Mercy Grace ũrĩa arauga ati it is actually very easy to make decisions ati when single by the way single wĩna choices kwaja we single thomete masi ori ĩragũtarĩria wega mũno ona ndĩ na competition ora make decision week no make decision farafara si to no nginya ũthiĩ ũcige harĩa na wĩkũrĩkia kũmĩmake hayai again thank you sana Maxi Security Services. Oh, wow, that was great teaching. Thank you, Makari, Steve, Maxi Security Services. As your judge is boy, nearly go to ate? Nearly go to ni waruga agutoria mwana wa gukona kiria kana mwana wangu wa kiria Bale itekeria Ngai maundu maria mothe uragerera ati Ngai ni gwika undu Ngai ni kuhotana na Ngai ni okuririkana gutekomakania moruto maria uragerera Ngai witu ni atui na ni icio ciothe tugeragira na no nginya kuhotanire na nginya kuririkane na ni ka maundu mega ndathura kwanjiriria tondu mathama kondo na mandengeria muno kwanjiriria kwaria maundu ma tufati kumenya no ni tukarekeria maundu ma muthenya Thursday guonie maundu kumwe toithagia ku maintain deliverance ya kuwega fiu na nginya family na mirango ufati gukorwo kimenya ino saito no huthire tondu ni twakena maundu maria saitani huthagira meciri na miri no wina hinya wa gutoria ndugetikire ikiro meciria moru ni mucukani na ringi weho no wende kuhonoka wina kana kega muno kanyaka ni kega muno wa kuhonoka uga mwathani feini wa rutwa Yesu Kristo ni ndagwitikira ingira thiini wakwa thambia meciria makwa na muturira wakwa ndiwe kiumbe kieru kuma muthenya wa mothe na nie ni ndahonoka thiini wa Yesu Kristo ndahonoka na ndetikie mwathani turagutia ni tondu wa tha ciaku ni turagutia ni tondu wega waku ni turagutia ni tondu hoti waku kuri andu muthamaki matuthikiriria ona matwirorera agi muthamaki na muruto maragerera agi kwina bara agi mona meciria mao ni mohetwo miri yao agi muthamaki marahingisa guginya na morutani no ni mekurana kuma muthenya umothe twatangatha utoria waku twatangatha hoti waku twatangatha maigania maku ayo muthamaki ni uramahotanira ayo muthamaki ni uramakinyukiria ayo muthamaki gutiri hindi magatorio twarie muthamaki utoria waku twarie muthamaki maigania
maku aria mohetwo meciria mao tũtangatha mũthamaki kuohoka arĩ mũthamaki mĩrĩo ĩrahinyĩrĩrio tũrĩ mũthamaki mĩrĩo ndĩkũhinyĩrĩrio rĩngĩ kuma mũthamaki magũrũ mao jointi ciao mwathani kũndũ guothe kwena thĩna ndaria ũhonio waku mwathani nĩ tũĩ nĩ tandũ mĩtũndũ yaku mũthamaki nĩ tũhonete we nĩwe watũkuire mĩrimũ itũ yothe ndũtũkuire ĩmwe gĩtiga ũrĩ ĩrĩa ĩngĩ baba no tũkuire mĩrimũ yothe nĩgetha mũthamaki kũhĩtũkĩra mĩtũndũ yaku tũkahonaga mwathani twandĩkĩre andũ aya nĩ mahonete twandĩkĩre mũthamaki andũ aya nĩ mahonete twandĩkĩre mũthamaki andũ aya nĩ mahonete twandĩkĩre mũthamaki andũ aya nĩ mahonete matikũgiĩka rĩngĩ matigũtangĩka rĩngĩ mwathani arĩa mawĩra mao marohetwo arĩa hiko cio irohetwo mwathani arĩa ciana cio irohetwo mũthamaki ndatangatha ũhoti waku arĩa mena mĩrimũ nginya ĩtaramenya kũrĩa hana ndari mũthamaki mĩrimũ Jehova mĩeftie arĩa mena cancer nĩ tũingata arĩa mena HIV nĩ twamĩingata arĩa mena diabetes twamĩingata arthritis twamĩrega arĩa matathiaga manjie gũthio mwathani arĩa mataiguaga manjie kũigua arĩa matarona manjie kuona arĩa mũthamaki meciria mao mohetwo ona andũ mũthamaki morire nginya kwao nĩ tũmacokia mĩciĩ thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo arĩa mũthamaki andũ makomete thibitarĩ-inĩ arĩa mũthamaki mareka operations nĩ twatangatha divine intervention nĩ twakĩaria mũthamaki guoko gwaku nĩ kũramahutia arĩa mũthamaki matikũgiĩka rĩngĩ mũthamaki nĩ ũtũmĩte araika aku mũthamaki nĩ marahutio kũndũ guothe kwĩna thĩna arĩa marabatara mawĩra arĩa marabatara promotion nĩ twamahingũrithia ndatangatha ũhoti waku mwathani ndarehe mahinya mothe matũmĩtwo nĩ mũcukani ndamarehe rugũra magũrũ maitũ mothe matũmagwo kũhinyĩria families mothe matũmagwo kũhinyĩrĩria ciana mothe matũmagwo kũhinyĩrĩria andũ nĩ ndangata maũndũ macio mothe nĩ ndari mũthamaki mawĩra nĩ marambarara mothe nĩ mĩhaka nĩ ĩrambarara andũ no mahotanĩra andũ amwe mwaririkana mwathani ndaria ũhoti waku na ũtugi waku arĩa marũmwo nĩ irumi itaramenya kũrĩa ihana arĩa marũmwo nĩ irekano cia thakame arĩa kũrũmwo mũthamaki nĩ mĩrimũ thutha ndaingata ikuo thutha na mĩrimũ ndaingata ikuo iria ciramwo mathutha mwathani ndacingata ikuo icio ciothe iramwo mathutha ndaingata ikuo ciothe iramwo mathutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩa mena ũimbo ndaingata ũimbo arĩa mũthamaki maragio Jehova nĩ mĩrĩ yao kũndũ guothe kwĩna ruo ndaingata ruo rũu ndaingata ruo rũu mwathani ndaingata ruo rũu mwathani ndaingata ruo rũu mwathani ndaingata ruo rũu mwathani ndaingata ruo rũu thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo anũ mahotana na maririkana na matikũgiĩka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen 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 wow hey. Wow, Sarah Mulimi, I tap the grace of skin healing. Dorothy Gashoka, great teaching indeed. Moirin Bagna Kuana Zunjo Kili, their favor. Modogeto Gadoni Lucy, Jogona, Modogeto Anwa, dear Frecia Hutchinson. Dakuna Modu Makiradi, Stephen Moirole, Janet Idongo, Lydia Noa, okay. We are still waiting for single dinner ama seminar. But then Niroka, dinner Niroka. Rita Mamake Silva, thank you. Mary Karaoke Rahab Makumi Tabi Wango. Modogo Toby Tris Marango, Emily Nyaga, Aboiwa Kamiras, Sharon Jerry, Lucy Keriungi, Valencia Monyua. Murugeto Emily, ndakuona Emily Nyaga, Elizabeth Kariuki, Mother Kafura, Perpetua Rogoro. Murugeto Jenny Terry Wambokuria, Alice Buyoya. Tuwara niruwa mono. Merimbatha, Sarah, thank you, Wambo, Modoni Penina. Wow, na tutanakiria gucini hitarega muno ria mundu kuruta offering ndewekerea namba hau ona niwekirwo ni producer producer no twekeria nginya ritwa kuria andu mendaga okay maitho magwa mena thina no ritwa okay gucina ni uria njigite thimo haya 0726511792 yo ni namba ya Reverend yes yo ni namba ya kuhuthira Peter Kenothia Karanja. Yes, yo ni namba ya kuhuthira kuruta muhothi. And it's advisable kuruta muhothi kanitha warikirira ndo shokoro uri mwega kogo 0726511792 powerful teachings I'm learning every Thursday. Can't wait for the next episode. Sophie Gige There's such a I tap Paul's grace upon my life. Wow.
Utudira menya ni Grace kana ni awikara ugu atare mundu kana ni yake. Kadi abauru. We are victorious in the name of Jesus Christ. Thank you that man. God bless Farodhi and team and viewers. Deliverance nimepata through hii channel. Wow. Get the deliverance through the channel. Thank you. Nenyo ni mundu gikira andu hinya akiuga ati we na family yake ni mahonire HIV. Wow. Andu mekuite na mata Grace muno haha. Wow. Hey. That's good because idio kore tukeire. Producer de adore thimu muno tukihunjia. Ndamenya ni chief editor. Tondu he kindu matonaga na ni nyonire. Sharon, Ngai kurathime read and all who have been here, Ngai aturirikane na tugarurire rwimbo. All right. Leo Farodhi umematch coat plus t-shirt na tie ya Reverend Kevas. Oh, okay. Rolile kuku. Yeah, we were cameras. Well, okay. That's good. Margaret Githaiga, thank you Jane Jerry, asante. Teresia Wajiro, thank you Veronica. Nitumwendete muno makiria na thank you ni guturumagirira na thank you kuri andu aria marugamaga na Reverend Itharia Keri. Andu acio othe desho na kesha rucio makahoerwo muno. Kesha rucio no nginya tukamahoera. Afu ni kesha ndituto niguo tukarikira mahamuto ma kuhinga. Twanjirie mande turarike kuhinga rucio. Oh, okay. Tukarike kuhinga kesha yo niguo tukahingura. Kugu tukarigirwo ni kesha yo ya rucio. Make sure undu ucio ndunariganirwo niguo. Tondu reka bitha cigana. Thaithatu sharp. Thaithatu sharp. Tondu na wona maige muno by the way. Thaithatu sharp ginya ginya ku thaa 10:11. Okay. Yes. He mwana takwa juu ndagikinya 10. Shogaga. Riu ri. Githira takwa ni moikaine tie ingi. Kugwa ndu magera ikurora gatakati karia ngwetaga nia. Ndu mweheragia muno tondu ndie ndanira takwa the ha. Anyway. Thank you so much. Toko uikiria ro hanini nigetha tukaribishe mugani wito thosio tukirikiririe. God bless you so much. Kugu thank you kuri na support ga Reverend Itharia Keri ugira kumenya mundu wa support ga ati Itharia uria Keri nirio riratuma twa cover topic ukaigwa no wanyotoka. Ugira kumenya uria mundu ari haga Itharia uria Keri kana support ga uguka 0798008008 0798008008 na ni ukuhota gutaririo na undu ucio koruri mwega. Lilia ni wa ukiuga ucio ni Mr. Maina. Ucio. Fresh roli is it Elder Maina? Ado ana mumuonagira muno. Omeya ndunagweta mundu. Ndi ndagweta mundu. Asa ndunagweta. Gwe hapo iwa kabisa no wajia kuingirira Elder. We ndunagweta ndunauga by the way. How? Sabe tuingirie tucokererie. Ya ana diaria sio bibi. Na hemo hata ituite kwa Lydia koragwo ha Huduma Center ya Makandara. Ni amugeithia muno, ni atwiruragira muno. Na ona hario na ndigaka ndegirwo ha ira ndigacokire guthieku. He mutumia ora tuhe wheelchair na ni aturumagirira muno ha uguo Feroz. Aya. Ifakti ni hindi akinye Feroz haria Pastor Mora gwetaga riu ni ndironie nginya Mikurinzi maternity ndirakenete muno tuninye ndakumenya handu hau ni ha riu mutumia ucio akoragwo hau na arathimwo muno makiria na pole sana kuri we muthuru wake aturana na stroke arahuruka ngorona ndegwikara na wheelchair atunengere na nginya mukwanju uri arahuthagira hari mutumia ungi ningi murata witu muno etagwo Shosho wa Halingam akaragwo haria DOD opposite nitwirega ningi kugira wheelchair gwake na mushifi uri akoyo haha na walker ciego kuguo mundu ungicibatara mundu amehe mundu acibatara macigire nake no muthuru wake wahurukire muthuru wake agothiirwo ni ngari haria nona haria Montezuma tamaka atigite ngari mucia akuone ongi agathie akaigwo agikira bara agikuthwo ni matatu agikwira nja wa moshari very unfortunate riu koguo indo icio cikire guku koguo mundu ungibatara wheelchair akono amenya mundu urabatara wheelchair na ndai no hoti
tuheaga andu amataino ni cio ndona haha nja hena mukwanju wa muthuri mukuru muthuri muniaru mukwanju haria thi ukihana uguo na ndio yakinyiteka na hena walker hena wheelchair twina wheelchair kadhaa tungiota kuheana kweko we hona ni wamenya mundu rabatara wheelchair desperately no arie na ithui nigetha undu ucio korwo ri mwega Maina Waruda ni atwikire the topic of the day ni weciri ni we murata uria ndina wa kuhe muno riu ri tukomba gugikiria tucokererie nigetha tukorwo tukirikireria
Wow, karibu sana, karibu tena. Ini nigetha turikiririe tabarire eno ya aramithi ya umuthi ya tariki 25 Mei 2023 na tugacokia ngatho nyingi muno makiria gwikaribisha Mr. Maina goko studio cito ni undu wa investment nigetha tugetirie tabarire eno na karibu sana Mr. Maina. Thank you muno Faruthi. Yes. Ini nikukoretwo ndacuka Mr. Maina handu arandu barite tararirikana ni ndanie njira tuthie ndirarigwo muno katararirikana no ndirakiuga tu ni ndimwitikitie ri na he handu atuire njira ni ekundu arari onako ndina henda muno ri ndirarikana kumbe ndari fasting tani no na korwo ndirario I'm 100% sure no angirandutire tu ngiraririkanire tu na kirugia bya tu tugetheraji ndukinya wi fasting ukariganirwo uririkana gorite ko ndari fasting ona ni ndirameri tu ndiragucirio niki Ndu urarire fasting ko hera to gufatara kwa avoid we fasting tu no uriria ko jara tari atana ma avoid pio mwazo cio wiki magari utekoririkana Really serious. Ngai ere. So gwake watia. Gutire kauru. Yes. Ngai ni mwega nya tumenyereire. Nego. Na dia gioka. Yes. Leo ni moja kwa moja mpaka Dominion. Nego. Ini. Dominion ni kuhana atia. Kwigotera kuria Dominion. Na umuthi ri Faruthi ri umuthi ona ndienda kwaria maundu maingi. Yes. Ndĩrenda kuhe andu uhoro wa kuria konza ni tondu ndigukwira ati information is power. Yes. Information is power. Hĩndĩ mũndũ amenya agera information njigaru ri ni agiaga na hinya wa gutua matua. Yes. Na muthenya wa umuthi ndĩrenda he andu ka information yo kanini nigetha ugiciria maundu mareciria uhoro wa gutua matua ri. Yes. Utue ni tondu wina information. Otherwise no twiri andu magure gura Dominion makarigo turari uhoro wa ki. Yes. Na rekathi nyingirite haria point ini thiine ndimere Dominion City ikura mwena wa Konza na mutugatiri niwe warathiire Dominion turi ha tuikarite oro haha. Yes. Tondu andu aingi mahota kuigua tukiuga Dominion kwina andu manjuriga marito ma murutaga ku by the way kiukiri dano ni andu aingi muno na Dominion yarathirwo tuikarite ha tuikarite ni Reverend Kevas na ugitwira riria tukagea na project tukameta Dominion ndika no maririkane twaragi uhoro waki no maririkane twaragi uhoro waki wari dai kiririkana no ni ri to ndari nyitire ginya ritiariganire ginya no gicoka kiuga atiriri na Mombasa Road ri he maundu mwarathirio haha na magitwika na makinyanire na tukigea na Dominion na no ko muhunjio na andu aya matio Dominion ni kuga ati by the way ndumagwetere sentence igire tu mamenye Dominion ya minaga atia kana Faruthi no ririkane ona kiriga tuma ngire riri ni tandu ona me Ngai akiumba Adamu ri hĩndĩ ya mũmbire Adamu ri amuheire Dominion amuheire wathani haiya amumba in fact kira muheire Dominion wathani nigetha the indo ciothe cia mai-ini cia thĩ nyũmũ na cia rĩera-inĩ so koguo Dominion yakuĩte gwatha maũndũ macio me matatu cia mai-ini cia thĩ nyũmũ na cia rĩera-inĩ kwendaga Dominion ikorwo ara dominate thĩ mai-ini na rĩera-inĩ iyo nĩ yari Dominion koguo kiugo Dominion kiumĩte harĩ kiugo dominate actually kenyikire uri urenda actually kiugo Dominion na Kihibrini kiitagwo mamlakaka ndenda ndwaga imanyite maundu ma na mamlakaka ri niho kiugo kingdom kiumite niho kiugo kingdom kiumite na Kigreek ri kiugo kratos he kiugo gitagwo power ri tugoga the levels of power he power imwetagwo kratos means dominion ne form ya power hinya wa Ngai no express agwa na Dominion ne horo wa thamaki na ithuĩ tũtũ thamaki so mũndũ wothe ũraintera Dominion rĩ nĩ mũndũ wothe ũrathamaka na ndũngĩthamakĩrwo nĩ maroho moru gũthamakĩrwo maũndũ mega no dominateaga area ciothe kĩmbeca kĩmĩgũnda you dominate. Wow, thank you muno andũ acio nĩ ndĩramenya nĩ manyita ũhoro ũcio wega. Rĩu Dominion rĩ twakinya kũrĩa ground rĩ nake Faruthi agĩthiĩ akĩongerera kiugo city
Yes. Riu kingirano ria yagirire Dominion City Konza. Riu kingirano ria yagirire Utogira ne city within a city. City within a city. Yes. Dominion is a city within a city. Mwaguithia magirino makwenda guthie kou. Ayale dia feva akiulia Konza ni wapi? Haya, leo umuthe ni kiondoga umuthe ndirauka kuheana oho ni getha andu magie na information ira yagirire. Konza ri ere 62 kilometers from Nairobi town. Wow. That is 39 miles. Ni ndo andu amemo no rogera mataraga no horo wa miles. 39 miles kuma Nairobi na othiete kuma town center ugerete expressway. Yes. Gocia ona ithare tingithira wi barabara-ini iyo. Go between 50 to 1 hour. Yes. Koguo ni kuga atiriri ona town center ri mundu uguthiaga Thika na mundu uguthiaga Konza mugingira nyumba hindi imwe na mundu uguthiaga Kayole. Yeah, sure. No wa Kayole ri ti atiri tondu wa distance ni undu wa jam. By the way, atiriri ugikingira tauni ngari ugithi Kayole na mundu eguthia Murang'a akinye mbere yaku. Menya thina wa Kayole ona ti outari Manyanja. Yes. Manyanja ni uguthaga itha oguo nginya ukagotonge hey ndaikaria B center ike B center itha producer agicuka ngimwira itha igima ndio hau. Koguo ri ndagweta ate no ikare no ngina mundu wa Kayole ndukarigo ndauga Kayole riki no ndira kore he bica riri ni ate mundu uguthiaga Thika na mundu uguthiaga Konza ri kugora Dominion ri inyuothe muri kinya hindi imwe no ririkane umuthi kwina andu maikaraga Thika market Thika makombora Thika no wira marutaga wira Town Center. I have so many friends maikara haria Thika Greens na makiria ma Thika magathi kinya Keno. Koguo turari horo wa Konza ri turari ate eno ni a city within a city kundu ngikaraga no karuta wira o Town Center no gacoka induka gwaku na ucio nyu ndwa mbere cio mekwenda kumenya kuria Konza ri undu ucio nginya atiriri Konza ri kwina andu marori iri thiini wa county iriku. Konza iri thiini wa county ithatu. Yes. Konza mwena wa thutha ihutitie Kajiado county ikahutia Makueni county na ikahutia Machakos county. Yes. Koguo Konza ndiri thiini wa county imwe thiini wa county ithatu. Haha turiri hahutitie ki ni Makueni. Hau turi mwena wa Makueni. Ha hindio twendagia Konza eri ingi twahutitie mwena wa Kajiado. Yes. Na kuko mwendia kwa Alfred ri mwena wa Machakos. Yes. Na actually mwena wa Machakos rugire Makueni. Exactly. Ni wega andu manyite those points. Yes. Nigetha ukienda kumenya kuria Konza ri umenya handu gatagati yuna dio revenue yaku ikoyagwo ni county iriku. Tondu Konza hana ri wacoka igwe nginya Nairobi. County ihana town ira igwa ya Nyahururu. Ira yana era gwatiriri Nyandarua kana Laikipia. Na finally ri Nyahururu ni athire mwana wa Laikipia. No ruthi no korogwo ri undu umwe revenue andu ara moka kurehe revenue goku Nyahururu ri makomari Nyandarua no revenue thia ko Laikipia. Riu kuria Konza ri ihutitie county ithatu. Yes. Ura ugathiaga mbere ndio ni kumaka kio igo. Ni gucio hutie Nairobi tu wina utongo munene muno. By the way. Na gucio wana ukaigwa ni Nairobi county muthenya wa mithenya. Ya control ni kire government. Na uige gucio tu uyo ni acoko muno uyu ungi. Koguo Konza na Dominion City cire county ni ithatu cinyithanite. Yes. Good. Na hau ni ho waigwira gwatuika atiriri. County icio ithatu ni ciaikarire thi hindi imwe. Na nigetha cibande mibango miega ya Konza ri makiguithania undu umwe ati mundoro wothe uri within a 10 km radius ni mugunda controlled. Yes. No rika Dominion iri 600 meters 600 meters kuma rugini rwa Konza no 10 km radius ni area controlled. Gitumine ki nigetha maundu maria megwikwo na indo iria cigwoko kundu kou ri cikorwo ni cikuithia Konza Techno City bei kana thogora ndio kana wonaga matura mangi makoragwo hokoraga itura inene no haria kianda hena estate ingi yathondekwo hau ta haria githogoro wana ucio niguo ndu uragire kugiririo muno kuria mwena wa Konza tondu maenda ku maintain status ya Konza na the surrounding atikira muraka guku njari ni kindu gigutuma value ya Konza ndigathie thi ituike well maintained. Koguo ri ithu turi 600 meters kuma rugini rwa Konza City. Undu ucio ngiri andu mahota kuigwa twagweta Konza City mageciria hihi ni gatauni ota karia tota iria ingi ati Konza hihi no ta Murang'a, Konza no ta Nyeri, Konza no ta Naikuru. No, Konza eikarire mugunda wa 2000 hectares
Rĩu andũ mararigwo atĩrĩrĩ conversion ya hectares into acres rĩ ĩthiaga Rĩu niĩ njũĩ 5,000 acres no rĩu njigua hectare ngarigu mathomo macio mekagwo. nĩ tondũ rĩrĩ a hectare ĩkoragwo ĩrĩ nene gũkĩra an acre. Actually a hectare ĩkoragwo ĩrĩ 2.471 acres. Koguo hectare ĩmwe ĩkoragwo na ĩka igĩrĩ 2.47. Rĩu ũngĩka 2,000 times 2.471 cigũkũhe 5,000 acres. Okay. Yes, macio nĩ mathabu rĩu. Rĩu ndagũbundithia mũkĩrĩ nayo tũĩ rĩu. Rĩu rĩ nĩ wega andũ mamenye ũguo na ĩka 5,000 rĩ. Yes. Ona thĩinĩ wa Kenya rĩ ti andũ aingĩ mangĩkorwo mena mũgũnda wa mũthemba ũcio. Ai. 5,000. Ũcio mũgũnda rĩ no niĩ na rĩu ti andũ aingĩ Na ti Nairobi. ti Nairobi ti andũ aingĩ mena mũgũnda wa mũthemba ũcio na ti kũndũ kũingĩ ũngĩthiĩ ũkore mũgũnda wa mũthemba ũcio ũrĩ wa mũndũ ũmwe. Yes, koguo rĩ ĩka 5,000 no wamenya kuma ha tũigagĩra Konza 1 nĩ ka distance ũthiaga ũgathiĩ wĩroreire ũgatarakinya ũgakinya mwena ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ hena kilomita kadhaa we ũgũthiĩ nĩgetha ũkinye ĩka 5,000 ona ti handũ ũngĩthiĩ magũrũ. By the way gũthiũrũrũka rĩ. By the way mũkiuga atĩ hau no hethirĩire. Kũthiũrũrũka rĩ ona ndiũ ngwĩciria mũthenya ũmwe ũngĩrutia kĩroko nginya hwaĩ-inĩ wario kana no ũrĩkie tondũ ĩka 5,000 rĩ nĩ mũgũnda mũnene mũno. Na angĩ makoria atĩrĩrĩ taũni ĩno rĩ nĩ yaũ ĩtondũ ta rĩu no ũgĩciria atĩ taũni ĩno nĩ andũ othe. Konza Techno City nĩ project ya thirikari. Yes. Ĩno nĩ project ya thirikari na nĩ project control thirikari ĩkoretwo ĩkĩmĩrora. In fact ũngĩthiĩ Facebook rĩ page nĩ yandĩkĩtwo government organization. Yes. Na actually rĩ nĩgetha andũ mamenyage atĩrĩrĩ kũrĩa rĩ no gũthiĩ ũgakoraga atĩ gaka nĩ gataũni nĩ rĩrĩa plot haha ũguo gĩthimi ũguo area nĩ control na nĩ project ya thirikari ya Kenya na construction cost ya Konza Techno City mũrutani ndio kana ukona ona na idea ya mbeca iria cibangĩtwo kũhũthĩra gwoko kũrĩa Konza it's 1.2 trillion. Hey 1.2. Yes. Atĩrĩ barothi budget ya Kenya rĩ sofa ikinyĩte trillion cigana ndaigua ĩragũtha ithatũ. Ndĩreciria nĩ more than ithatũ kana ithano. No rĩu budget ya kũrĩa Konza rĩ nĩ 1.2 trillion. Iyo nĩ budget ndenda wona mbica rĩrĩ how big it is na maũndũ mabangĩtwo gwĩkwo kũndũ kũrĩa nĩ ma 1.2 trillion. Yes. Kũrĩa Konza na nĩko tũtwarĩte andũ magathi makaingĩra thĩinĩ wa Dominion City acete within a city. Koguo andũ acio othe rĩ nĩ kuga nĩ stake yo ndathire kũ thĩinĩ mamita matatũ nĩgetha makoma thĩinĩ wa Dominion City nĩ 1.2 trillion. Icio nĩcio mbeca iria cikoretwo cibangĩtwo nĩgetha cikorwo cigĩrĩkia gwaka Konza City. Ũngĩkamana ma mbeca icio rĩ mbeca cirakwĩrĩria baitha no mĩaka ngwĩre ona hĩndĩ ya former president Mwai wa Kibaki nĩrĩo tũrakinyire budget ya Kenya ya trillion. Tũratũrĩte tũrĩ thĩinĩ wa billion na rĩu rĩ nĩ tũrakinya thĩinĩ wa trillion na nĩ waigua mbeca icio tũrathiĩ ũhoro wa trillion. Icio nĩcio mbeca iria cibangĩtwo gwoko kũrĩa thĩinĩ wa Konza City. Yes. Rĩu tũgoka mwena ũngĩ tũgoka mwena wa Dominion. Na ngũci no wega mũndũ ũrenda kũmenya Konza makĩria rĩ athiĩ kũrĩa website ĩrĩa ndĩge konza.go.ke konza.go.ke wandĩka ũguo ĩgũgũtwara ĩkwĩre nginya nĩ parcels cigana ciendetio kũu Konza City thĩinĩ citigarĩte cigana cioyagwo atĩa na nĩ ama cioyaga. Ona niĩ no ndĩmenda entertainment. In fact ũngĩrora nyamũ yao nĩ nyandĩke wega parcels available parcels taken millions dollars committed millions of dollars committed. Kugu maũndũ macio mothe me gũkũ parcels under discussion. Ona kugu information hiyo yothe ũgĩcoka ũkĩo click haha ni ũgũkora history vision board of directors why Konza master plan hane gũgũteithia kũmenya nĩkĩ gĩtwaragio ũhoro wa Konza. Ũgati mũndũ kana kũmenya ũhoro rĩ aingĩra thĩinĩ wa website nona icio available kĩrĩa puzzles 22 tathio kiriki harĩa cia available nĩgetha ũmenye bei rĩu ũgĩũka Dominion ũkĩo tengerete
ona ndugata ro ndungi ndugata ro ndungi uwe beitu ucoke ruoke mwana uyu ngiri umenye ni mandu angai ri haha ni thio marokete guteithia riu ri undu uria ungituma andu ma invest kure mwena wa Konza ri ni ngumera undu umwe ati Konza ri nira offers the potential for high returns, access to large talent pool, government support, a strategic location and a commitment to sustainable development. Hede ora thiko invest kore Konza ri ni rafatara uhigure ginya cioneki na meciria. Yes. Kore to kwa thiko invest oro gwa te tondu ni ura bro tukura ko nguthi ugure oro uguo. This one wahiru ko ina kioneki kinene kia haraihu tondu maundu maria me guku ri ti maundu mangono nya ndu othe. Cioneki ri ni ciguragiria andu angai. Ti andu othe maguragiria cioneki. Ni ciana cia giciguo cioneki tondu Konza ni rafatara uigire ginya thiini wa ngai wa ko thiini wa ni hana ta andu aya makaga mukawa wa Hilton gatagate ga city center na mathabu mari ekite agatukene kuya muka na target audience ura target you kugu to guthie tu kugura braidly na no igwa ni city irako na rari uhoro igi technology na kugu ni wenda mundu innovative mundu urahota guthundura maundu to gutwika tu mundu obvious ati wathie tindeci njake kanyumba guikara o nyone handu ingikara tawanda ma discourage ndramera atiriri orenda discourage andu a Kisa Juan guthie gwa kanyumba machonete kana bungaro thini wa project icio ri meterere ni undu mundu magithie na mbere ri ona ni ndramera make sure tondu broti twenty ni broti commercial ri make sure no wabe buy time kidogo wone kira gekumira kundu kuu uguo nigetha twarane na mahinda. Let me even give them a good example. Yes. Ugura kuta Muthaiga ri Muthaiga is next to Capital City. Muthaiga kwi mundu wakite nyumba ya guikara no Muthaiga oyo kwi mundu wakite nyumba gakomborithia kiria citabatia maufaruthi maembasi. Yes. So Muthaiga is one of our friends ena nyumba akire nyumba riri athiria akioya mwakire wa maembasi agiaka nyumba 18 akomborithitie embassy 18 mundu mwe Ruda na akikaraga Muthaiga mundu mwe no no next to Capital City. So tabiri gwika mathabu thiini wa next to this city wiri ukwenda kanyumba gaku ga guikarai kana ukwambia kugea na metodo believe you me hari o embassy igathamia wabici ciao itware Konza City tondu muingirire wa remember thiini wa nyamwire ndirakurire rakwa ya gwikaga micemanio conferences niri korwa na andu anene muno kugu hari embassy ukuona cia thamia mawabici macio itware area. Riu imagine embassy muguka kwenda gociti na embassy irenda kia kiu giaku nigetha ige kindu gigwitwo embassy yao hau ataru fara uthire ni no hota uthi uikara Muthaiga riu ngombore nyumba kuru njikarage riu daici I think I'm sorry tondu cia kurikia baruthi hindi riri no guru turari horo wa Dominion hindi andu meragwo oguo no riu icio ngiye kwenda Muthaiga ri you be frustrated ni adoni atiriri nona Muthaiga ndiuka ni gutiri matatu cia Muthaiga ni cigera barabara ya kuru ya mwena uria ngwa rugongo kana Thika Road guko thiini ri ngekirania ndakirire ku hindi Muthaiga minimo cia kiroko ngari giturika kuguru no ngirugama oguo ni ndeciria ni mikora ndaiwa icio what's the problem masoja makumara githungu by the way what's the problem gamera pancha get out ndacenjirio ni kuguru ku ndugamereirwo notire Ethiopia gutire soja ni muborithi no I mean Ethiopia Egypt. Yes. Egypt gutire soja kawaida soja ni muborithi na mushinga watchman ugo bagi kuendukia ndenda kugatiriri uhoro wa Dominion ri ni 50 by 100. Yes. Nicio turegete ko kwenda mambe marore mawabici maria mathiururukiirie Nairobi City ko ma imagine wewe nja wa Konza City chances iria wina cio cia nginya broti ukamedia mamilioni maingi ma mbeca na ne ho wi gwa gatiriri irahe investors a very very good chance. Yes. cia gukorwo magigira in another level in another level na code mero ndumwe gutire broti ungirenga less than 50 by 100. Yes. That is the minimum na dika ni kuririkana tukiaria horo wa Konza hero gina horo wa Konza tene muno tondu kwendia muno na hidio niguo gwatwikite Konza City yo yenyewe ndungiona kindu kia broti exactly. Yes. And funny enough tu na information hiyo ri
ndungagura less than an acre thĩinĩ wa Konza thĩinĩ gũtirĩ less than ndungagura less than an acre. An acre ranges between hĩndĩ ĩyo twarĩ kuo phase 1 ranges between 8 million to 14 million depending na harĩa rĩ ikemuguo uguo takaro uguo ndageretie ngicokera murango-inĩ tondu ona beitio yake makirie ũrĩa ũgenagia we nĩ ũgeragia no korwo ati we ndũrĩ guoya kũgeria nĩ ũgeragia we andũ angĩ tathikĩrĩria haha guoya ti roho wa Ngai guoya guoya ũngĩgũtũria na thĩna barothi guoya o wathi kwa attempt gwĩka ũndũ kĩguoya gĩgoka better try geria oga ndageririe hoya Ngai ũmwĩre atĩrĩrĩ no ndũ wĩ mbere yakwa anjeheria guoya na ũkĩingia God will take over. The project it is 600 meters only kuma thĩinĩ wa Konza City. Koguo mũndũ wothe ũragũra mbia menye ati ũragũra 600 meters from Konza City. Yani nĩrona rũgiri nĩ ruo rũrĩa wĩ harĩa tũrendia mũgũnda-inĩ. Nyũmba ĩrĩa yonekanaga the face of Konza nĩ ũramĩona wĩ harĩa ũrĩ mũgũnda-inĩ ũyũ witũ. 50 by 100 in size. Wĩna title tũrendia 1,250,000. Na ndakerire mũno tondũ mũthenya wa ira Mr. Maina nĩ aroigire wona wagũra na mweri ũmwe kehererio ngiri 50. Koguo deposit nĩ 250,000 icio ingĩ ũrĩha na mĩeri 6 no wagũra na mweri ũmwe ngiri 50 ikeherio. Not forgetting mwisho wa ũhoro Gradro kwĩna brand new Toyota Vitz ĩgakorwo ĩkĩhotanĩrwo. Gũkũ gũtirĩ na itherũ no menye uhoro cio wa brand new Toyota Vitz. Your plot number is your ticket number. Yes, your plot number is your ticket number. Koguo ri na plot cio no 57. Koguo no tonyamu 57 only. Yes, na gitangathira ngiuga we ndura qualify gukorwo thĩinĩ wa nduru ĩyo ale njĩtĩkĩrĩte no nĩ ndĩra qualify kũgathiĩ kũgĩra Vitz Mombatha na ndege hatirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ ndege nĩ raũkĩria mũno ĩyo no nginya tũgerie na tũrauga ũndũ ũngĩ barothi gũqualify nĩgetha ũkorwo wĩ thĩinĩ wa nduru ĩno rĩ nĩ ũrabatara ũkorwo ũkinyĩtie 800 harĩ mbeca iria ũrarĩha plot. Yes, nĩgetha rĩrĩ wakinya 800 we ticket yaku ĩgakorwo ĩrĩ valid atĩ we wĩ waho rĩu ũguo. That's good. Rĩu ta imagine atĩ kũngĩakorwo atĩ andũ nĩo makinyĩtie 800 rĩ no magacindanĩra andũ acio rĩ na tondũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nduru ĩno ĩgĩkwo rĩ andũ arĩa ticket ciao cigakorwo ciĩ valid nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩgetha ĩtuĩka valid ũkorwo ũkinyĩtie kũrĩha mũgũnda waku 800. Yes, wakorwo rĩte matano rĩ ticket yaku ti valid. Koguo tũgatara cia andũ arĩa ciĩ valid akorwo nĩ andũ erĩ rĩ nĩo magacindanĩra nyamũ ĩrĩkũ Vitz ĩno na angĩkorwo nĩ mũndũ ũmwe rĩ nowe ũgamĩhota ngari tũgamũne rĩu rĩ tondũ ndũ nyarũ igana makinyĩtie rĩ rĩu nĩ wĩra waku ũgerangie ohata gwĩkora atĩrĩrĩ nĩ wakinya 800 no ũkorwo nowe tu peke yake koguo Vitz ĩkorwo ĩrĩ yako automatic. Ndarigo mabata marĩa ndatũmĩrwo wiki ĩno rĩ ndĩrĩgo nĩ kĩatũma andũ aingĩ mandĩkĩte ndĩra kũra Konza in fact ira gũkĩra mũkagĩra arĩ na mũhaha ndĩrenda ũhoere ngũre Konza ndirarĩ kumbe nĩ toko nĩ Vitz. Haiya na nĩ rĩkĩa ngũra barothi wĩna plot ĩmwe 1.250 rĩ ũngĩcoka ũtuĩke nĩ warĩa Vitz rĩ plot yaku waheo tũhũ maplot yakwa tondũ Vitz ĩyo to nginya ũmĩkuĩre ngari no uge Maina thiĩ ũmĩendie ũnjoke kana ũnjokerie mbeca icio tũgũkĩendia ngari na tũgũcokerie koguo plot yaku waheo tũhũ na no decide ũkiuge atĩrĩrĩ kengĩrathime andũ aitũ itua nĩ rĩaku koguo andũ manyite wega mũno atĩ wakinya 800 nĩ waingĩra thĩinĩ wa nduru ũngĩgakorwo ũkinyĩtie wĩ wiki peke yake ngari automatically ĩgakũrĩra yaku na mũndũ kana hũra thimũ warĩa 800 ũria atĩrĩrĩ nyandũ igana management reserve the right nĩ wega andũ manyite ũguo nĩgetha mũmenye atĩ kũrĩa Konza these are serious business for serious people koguo tira jokers by the way koguo tira jokers kunya andũ serious arĩa me kũ thĩinĩ nĩ tondũ ono ngena mũndũ kũgũra plot ya 1,250 rĩ ũcio nĩ mũndũ arĩkia kũgũra rĩ nĩ mũndũ ũngĩambia kũrũmia nyũmba iria ũranjĩraga hau ciĩtagwo
apartments. Saudi Arabia ni tofauti ya apartments na France. Ndirakinyita horo ucio wega. Leo ni gucoka kuga ati ni ndenda gwaka apartment. No ngera kwira mundu mwikara apartment. Mundu ni witigagirwo muno. Na ba ndenda abie kunyita undu ucio ru. Ngera ni apartment ni witigagirwo muno. No githira mundu jikaraga broti iria. Good. Anyway. Leo ugo ni gukihana. Resi andu angai ni manyita horo ucio wega. Resi tundu already ni matwa mahinginya thogora muno ke inbox ri gwetukira namba ici nigetha egwatire kia ya 50 by 100 in size milioni 1,250 wari ha na mweri umwe 50 igatuika ati ni ciehera na wona wakira na installment ukagiria 2,250 icio ingi uri kwa ihinda ria mieri 6 namba cia thimu nigetha witie mafu 0798 008 008 0798 008 kana 0720 203 721 0720 203 721 onaguragia ati kariga tutige kagura tene na bedu te wira uba kidogo alafu riu wakinya hinda ria kiria eko ati gaide dia diacoki kiuria kiu tondu riri urute na ngari ya andu ni ekoya menyera bara ekoya menyera bara kora tuhene ngari nguru Niko iguru irakiga haramini. Kire gwika ndigoka kayore. Iri kuwa iria cia Lavington kirire shua. Town. Bele reke kwa faruja teriri. Nigetha andu mamenye how serious this thing is. Yes. Gwiciria rucio na mĩatũ tigathiĩ kũrĩa Konza. By the way rucio tũtigakorwo kũrĩa mwena wa Konza. Yes. Nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ ũguo meho ma gĩthomo na maũndũ matiganĩte. Koguo tũgakorwo kũu next week. Na kũrĩ ũndũ ũngĩũka next week ĩgĩkinya rĩ. Tugathie na ngario. Yes. Wacha gari ikuje. Reke andu mone riri, mone uma hari ukinyite riu. Gari uke. Na andu areke ngoro ni manyita gora tugaga. Nona hindi turabirie kuga wa andu ati ni tukagura vits. Haya hari ura marokire. Wona tuga ukinye gimama na hari ura ko ni manyitaga. Ona wathaka no tutume production team Friday ri angi. Na ithuĩ tukorwo twi Mombatha. Tuthii live twi Mombatha. Ikwenda riri, ikwa tumigire mbere. Tiga rucio twina mihang'o. Ugikamigira rucio. Tiga rucio twina mihang'o. Twikamigira rucio. No reke tuba promise atiriri next week. Ngari no tugoka nayo. Riu umenye matha maguru ndi umenye ule uguvanga no tugakorwo nayo. Mombatha ndingimiagira matha. Ngapata riho mumenye timie. Mombatha ndingimiagira matha. Let's go to command. Yes. That's a deal. To command. Andu ngai ne toiguithania uguo ati muthenya wa Monday ne tugathi kugira a brand new Toyota Vitz kora mwana Mombatha nigetha andu tugithi kumenderia ri makonaga turari uhoro wa ma. Na kiu no kiheo tuturaigua tugucokia ngatho na kio. Otherwise haria turakwenderia no tirabatara kuheo naki tondu already kugura hau ni ugite kindu gia bata. Na by the way ri ngari by the way no ta gucokeria ndu ngatho by the way no gucokia ngatho peke yake. Uhoro wa ngari yo tu no gucokia ngatho. Na ndika ni ramerona acokia ngatho ni undu wa nginya iheo ici turahotana. Riu no andirikania ni mahutiria hau ni ndamerire haha ni ukuhutio uco hiwe ciri gwika kaundu ga kumacokeria ngatho ni undu wa iheo ici tondu nio matumite tuheo iheo ici. No mia thikũ cintoraratha. Thikũ cintoraratha maundu ne tondu tawandire ciretio muno ndarika no ugite miari riku. Iyo no agwetete. Ngiuma wabici. No ndu akimenya kuheana riu ndaririkana ndahutĩtie tundu. Tukira kuheana no coke githire. Tenda we manenda zako. Taru ngiuma wabici ndatigi iheo cia bangwa hau metha iguru. Ona ni ndacirora uguo ndokagira ngai kaundu. Ciatika cia bangwa metha iguru no Mr. Muge hau uguo. Koza ici kiria iria cia na nduika no amera hari ona ingi bado ci. Riu ri mutungatiri ri hena riri hena uhoro ratukinyire na uhoro ucio ratukorire by surprise na ndatumira baruthi onake ri uhoro ucio nyura mumakirie kidogo ni tondu hena riri hena nyamu iho he marua meho turatumirwo mandu maretwo pesetas na riu ri kuratuika ati Maryland ri ni nominatetwo go participate thiini wa ngerenwa icio ciretwo Pesetas Awards 2023 na ni heaga cire thiini East Africa chapter. Thiini wa East Africa chapter. Yes. About 10 countries in Africa we have been nominated
guko to represent ke East Africa Yes. neguo Ikaheo ndo thino Western Hotel. Western Hotel baro ya makire muno aigute ne dia araji ko Wena makale kuingira ukaingira hindi. Leure na undu ucio kinya tiriri no tuthie tuheo ngerenwa tondu ya ku nominate na kuheo ngerenwa nduge tofauti tiene ndo mahego nomination ya ciama makinyaga hari iguru no riu ri ona ngia kuheo ngerenwa ri ona ngia kuingira hari iguru ri githero kiro mwecimua koguo ona toika kuheo ngerenwa ri no ni gukaheo ndu wa ngai na ni wa kugwetwo no wa nominate na uwe na kambuni cigana yes uwe haya ndagwira tiriri ondathie basi ndaimu visa ri ni ndaingire thini wa embassy no mnye we thini wa embassy ri ya America ri wewe America ona ithe andu twaingirie tu cwa tukiuma chamariara the ambience ki no menya by the way kiria kiari iria iguru the whatever the kiria the no le twarangire lure nyamuno ira conductor ni andu maretwo the Jubilant Stewards of Africa JSA and an governmental organization to celebrate top exemplary leadership, growing the company and transforming the society. The award brings together firms from various countries in Africa. The winners in these various categories are carefully selected through a competitive and thorough process involving a public vote and a panel of judges. And we have been nominated as Maliland. Niona tota turakinya ko uri. We are winners. Wote nominated peke yake. We are winners. Ono muthe ukigo no ikio panel ya president ni akunominate. Uthi uthurimo ni bunge. Ono ngera kuhetuka. Na ni akuoni ara kunominate. Ritwa riaku rike hari gugu. Igokona ri gakora ri mweri 30 mweri wa gatandatu. Mweri 3 mweri wa gatandatu kuria Western Hotel kuma thinacara cia hwaini nginya thanya cio tuko na igokona ni akore gikavu ne baruthi wa thayo live. Yes. Kogo andå diaspora tå tukimurikanagia that time iyo mukara hatu ikarite iyo mugatoroga hatu ikarite ona tukathi na baruthi mugatoroga hatu ikarite oguo nigetha tungikaheo ngerenwa ri mukaugira ngemi mwena uri Of course. mumenye ngerenwa ti tu ngerenwa ni yanyu yes koguo nituthiete wega ni undu wa ngai gwitu igwira Kids. Yes. Namba cia thimu ni 0798008008 one namba yakwa uka inbox yako ni ukwenda maafu ya Dominion kana ya Mr. Maina 0720203721 nducio korore mwega 0720203721 na mrehere no uri na M-Pesa and at the same time account na wako very keen ugikira account ndukahingicithanie nigetha nducio korore mwega no ni juga no wega uke inbox nigetha urie njira ri ukuhuthira akwa kwenda account ni ugikirio account na details iri ciothe ungikorwo ugifatara nigetha nducio korore mwega Dominion ni guthira thira koguo ni no ngwire ikawega wihika hike na meturorete mwisho wa mweri no ni wega ona iko hetu feceweteire mwisho wa mweri wiyarie tene ndikae guthira na ni urendaga orire wanyita mbeca utume ndirana mundu atumite mbeca project yithiru mutiga njokerie mbeca cio ndenda broti hau murendagi ugumwika atia bene baruthi ni undu andu ingi tukeria na uri hena ciuria cigana ona andu marajuririe ati riu tondu mugite deposit ni 250 ri mutigya deposit less than 250 ndenda ucokeria mitambo-ini na njuge haha uguo na ngumia irita ofa deposit ni 250 no ndugiretio gutuma any other amount ko reserve your plot ndugiretio gutuma any other amount ngirigana 150 180 magana meri ndugiretio gutuma reserve your plot nigetha riri aikohe kaundu wetereire na hau mbere no kona ngirigana tha ici weteire uri ho mushara ati wongerere icio ingi ati nigetha cigane utume maga icio igana ndukana kore cithirire mbeca ciaku ni ciakinya na nduri kuri andu makome very sharp kuri andu mekaga uguo matietagiria kuria gikiuria mekaga uguo kuiga baruthi icio ingi ndikia next week kumbe ni mathabu gareka riu no gutwanira baruthi haha uguo riu haraka ya mundu ni kumuteithia tondu igana ringi gikio ri tukwira brother ciekatea ni ciathira na the good thing na andu aya baruthi ri ni undu wa gutwihoka ri umenya na iye no ndume ndeko mitire na andu aya
twakinya kuruta taitu ri Yes. tuti mutu twatigire na thutha Nĩguo. tuti mutu twatigire na thutha Ĩĩ. ona nĩ tũrutaga tũgatũmĩra mũndũ tũkamwĩra atĩrĩ sunona imetolewa sasa ndĩrĩa kulipa hiyo balance o ũguo mũtwĩhokaga ona ithuĩ no tũmwĩhokaga Yes. o ũguo matwĩhokaga rĩ nĩ twathondekire kaũndũ ka relationship ka rĩrĩ ga kwĩhokana tondũ andũ erĩ nĩgetha mathiĩ thabarĩ no nginya mehokane ũmwe wao angĩkorwo mũgĩũkĩra ũrĩa ũngĩ kana ũguo eigire ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ mũkũhĩngĩcana gatagatĩ-inĩ koguo mwatwĩhoka na ithuĩ nĩ tũkũmwĩhokete o ũguo mũtwĩhokete yes koguo akorwo wĩna ngiri igana rĩ still no reserve plot. Alright. Jacqueline Mobi, wĩrĩtwo congratulations gũkũ ĩ ningĩ mũno nĩ Jacqueline Mobi, Joyce Gugega, congratulations, we as team are proud to be part of Maryland Realtors Limited. Tondũ ngirano ici ciothe Faru Direct Miterio niĩ mwenyewe andũ aya matarĩ ho rĩ ingĩheo andũ aya matarĩ ho tũtirĩ kĩndũ tũngĩheo. That's true. Koguo ngirano ici ciothe tũheagwo rĩ nĩ ciao na actually ndĩreciria atĩrĩrĩ twaheo ngirano ici rĩ ndio nĩ atũrĩcoka ndio ũrĩa tũrĩciĩkaga nĩgetha makaiguaga onao nĩ maraciũn no nĩ tũkũmenya mũbango ũcio. Graceful Blessing, Mr. Maina is headed out of the country for an award. Congratulations, Mr. Maina. After ici cirekwo rĩ tũngĩgakorwo nĩ tũkaheo award no kwa tũ nominate gũthiĩ cia Africa iria cigakorwo kũrĩ mwena wa South Africa. Koguo no wĩkore barothi niĩ ngwĩra visa yakwa rĩ ũrĩa goka ndũkamaka no ndũgakemake. Koguo no tũgote South Africa. Na he mũndũ anjũria atĩrĩrĩ ndimuonaga babara mũkĩheana flyers ndimuonaga ngĩkũ tũtionaga ibao cianyura gũkũ bara no nĩ mwendagia mwĩkaga atĩa niĩ ndĩramũrire rĩu kiugire no mĩano Ngai ũngĩcokia rĩu tondũ rĩrĩ atĩrĩrĩ ndũrabatara ibao ndũrabatara ibandĩko ndũrabatara TV ũrabatara Ngai tu no wĩke indo icio ciothe wĩna Ngai na wage thimũ ona ĩmwe kũhũrwo na nĩkĩo ndĩmeraga ũndũ ũmwe Maryland nĩ ya Ngai ithuĩ tũrerutia wĩra bas Yino ikana he andu twari na igongona fulani na ho ndikona ndona kwa ngira atiriri riu nie Ngai ndagutũga atuka mugeni wa gitio no rithuke Ngai mugeni wa gitio riagirire muno riu ona guku mandandire mandiki korogeria Ngai aiga Graceful Blessing, I'm one of them who don't ask, I just send aba gutumenyitwo nigetha agacoka mukicoka kumwira kiriwe ni anyitire yake ni ingiarongerera thank you muno makiria Mam Queen aruga my only regret is not to know Maryland kitambo kwa gukumenya tena niyo regret ya acha ndakamake tondu kahinda ka Ngai ri niko kega so thank you so much asanteni sana Dorothy Gashoka he mundu na akiuria Reverend akona Church Kenya Reverend ni godo shokia kiu ati akona Church Kenya navugwa mpaka nje ya Kenya. Hallelujah. Antonio is Reverend from Kenya. Anyway, turi mundu cio amba agũikia nja wa bũrũri tũrĩ mĩcemanio tũndiraga na andũ a diaspora na rĩu ona harĩa ũkinyĩte rĩu ona ũndiraga na andũ akuo actually ũngĩrora most of the online team nĩ nene mũno makĩria iria tũrũmagĩrĩra koguo ũgũkora andũ aya no makũrũmagĩrĩra no matũrũmagĩrĩra na that means mũthenya ũmwe nĩ ũrĩũka kũhingũra branch nja waku ningĩ ndũigua ndorio we andĩ na kanitha Kenya so ũngĩgatĩre mũtungatĩri no mũndũ ũcio ũrĩa kĩũria kĩu kana nyũrĩ kanitha Kenya nĩ ũngĩamwĩra kanitha tondũ kanitha ĩho nĩ ũngĩamwĩra kũrĩ ĩrĩ ona acokeirio tene ona acokeirio acirika nĩkĩo ndeka atĩ acirika itikĩacokio ũguo tondũ acirika macokirie tene nĩguo nende kĩũria kĩu ũrĩa nĩ acokeirio Rose Ndungeri amwĩrire tene harĩa Dandora phase 2 kenda gĩ signboard kĩnene mũno na kĩngũ no ũcio ũrĩa kĩũria kĩu ũguo no thĩna kwa hihi nĩ mũgeni gũkũ koguo nĩ ekwendaga kũmenya ningĩ na toro ũguo twĩna Kesha ndĩrenda nginya Maina Maryland rĩ nĩamene oka kwa Kesha rũciũ ya gũcokia ngatho ndando iheo icio twĩna Kesha rũciũ twĩna Kesha nene mũno by the way yes tukoretwo tũhingĩre tũkahingũra rũciũ ndaigua kuma thaa 3 nginya thaa 10 ya na mũndũ ũcio kwĩragwo atĩ ndangĩũmĩrĩria tinie to njugua Lidia nĩambia kuga tinie niĩ nĩ nyũmagĩrĩria na Lidia nĩ tinie Faru Direct arataithio mũno wega wao nĩ atakuwa nĩ mũĩyo Ege ndirigite guthikesha. No ndiroreria mitambo ini ndirigite guthikesha. Nĩ ndirigite. Kwaja Faru Direct amakia mũno tondũ erigite guthikesha akiona mũtumia. Ni mũtumia ndarutire Kesha. Hĩndĩ ĩyo nĩguo erigite Kesha. Wage kũmũgia rĩ. Kesha ndarĩ athiĩ rĩngĩ. Rĩu ũbatiĩ Kesha acokie ngatho. Acokie ngatho rĩu Kesha. Nĩ kĩrĩa. Na tondũ mũgucagia rĩ.
wenda meno wenda Bas. Riu ndugucia gioki. Ai thiru ndo okengucia gitu auga mbere yakwa. Ni mukinyi mbere borithi no thikagiririo. Daisha kwere njiro kugia na TV station. Ate? Yes. Na ni after. Tuigire after kanitha gwaka na TV. Na nimeciria mega. Orathire ungiruta urathi no menya haha muratha maundu na makahinga. Yes. That is the next thing. Ndio support urathi ucio igana kwa igana. Ekono marari horo na kiria guku Mombasa Road no ndukahinga haha. Yes. Nege todo million. Yes. Kile to mathai gutikani na horo tho. Anyway, so thank you so much. God bless you. Mugena mahinda mega. Asanteni sana. Namba citu ugutukinyira kwetukira 0798008008 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721. Ugenda gukinyira Reverend na thimu ni undu wa mahoya kana undu ungi wothe namba yake ni 0726511792. Kiuria mangikunyita thaa cigana nari But then Mondays na Wednesdays ndio athimu muno. Kwaja taire ndagitiragia kuma themwe. Wow. Yes. Na no still munyite no mwothe Wednesday oyo mwage. Tondu hema wene tuthia tuga tamande ngagwita. Kwaja tugathire ngi mihango engi ugakorwo ndungihota kuya. Ngihinde tore handu hangi nginya jase guthie live hoini. By the way, ngiro gicero guthie live hoini. Rigi tuthia ningi ono gakohe mundu kwenda guthi kwa noinjiro kiwanja rigi gikundu ihota. Kana mundu yakire nyumba. Exactly. Kana yagurie kiwanja ta kiu. Kama ina mari. Ngomere atiriri uthia kwa noinjiro nyumba ta ishikana iwanja ri. Ndio topagana na mundu ucio. All right. Ogwa hura thimu mwabangana undu ucio geka ati. Good. So thank you so much. God bless you. Mugena mahinda mega. Kesha ni rucio hwaini kule CCI Dandora Phase 2. Kinya tena uwepo wa Mungu utakuwa Maina wa maradi kou. Bas. Kucio kwanza tugaikara haria thutha na ma jacket ni undu wa kuhurana na heho. Koguo nitugoka kesha nigetha rojo na tu confirmed. Yes. Ni ga make sure farothi na kinyithia mago. Na ni ga make sure Mr. Maina onoko no ithari mwe. Ndanagia na excuse. No nginya makambo kone kamera haria mari at least nigetha tuone. Koguo niko turithwe tukaguca ni oguo na tuyekora tu kundu ku. Exactly. Yes. Good, so thank you so much. God bless you. Asanteni sana. Maliland Realtors Limited in the third position. Hiyo ni ya Peter Maina. Wĩigithia-inĩ wa tĩri nĩ wega wĩigithie na kambuni na wĩhokeku na hetũkie nĩ thirikari. Nĩkĩo kambuni ĩrĩa ihotanĩire ngoga nyingĩ nĩ ũndũ wa wĩhokeku wayo ya Maliland Realtors Limited ĩrakũrehera Dominion City Konza ĩrĩa ĩrĩ mita 600 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 15 kuma Machakos Junction na ndagĩka 35 gũthiĩ ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport. Gũkũ twĩna broti cia 50 by 100 cia ciringi mirioni 1,250. Ruta deposit ya ciringi 250 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Broti ici ciĩna title deeds na nĩ inclusive. Tuhũrĩre thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Farothi kana warie na Mr. Maina kwetukira 0720 203 721. Maliland Realtors Limited. Title no ginya.